Adonai. Adonai. Again. Adonai. Listen. Adonai. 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 Adonai is your name, Jesus. Adonai is your name, Jehovah God. You are Alpha and Omega. Your name is Adonai, Jehovah. Adonai is your name, Jesus. I hold on your name, Adonai. Oh, Holy Spirit. Mimi nipungue Bwana ili uongezeke siku zote. Holy Spirit, we worship you, God. Inua mikono, ambia Bwana asante. Inua mikono, sifu Bwana, mwabudu Mungu. Thank you, Jesus. Inua mikono, sema jambo kwa Mungu. Father, we thank you, we bless you because your name is Adonai. We have no other God but you, Jehovah. Baba, tunaomba sisi tupungue ndani yako, tupungue Bwana Mfalme, ili upate kuongezeka ndani ya maisha yetu. Asante kwa wema na fadhili zako Bwana. Asante kwa kila mmoja aliyefika katika hekalu lako takatifu. Tunaachilia upako wa Yesu Kristo juu ya kila mmoja Mfalme. Thank you, Jesus, for this altar, Lord. We pray, Jehovah, that may you sanctify us, oh God. Holy Spirit, we honor your name, oh God. We are seeking for your presence, oh God. Mimi nipungue, mimi nipungue, Yesu. Oh Yesu, ili upate kuongezeka ndani yangu Bwana. Jesus, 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 we worship you, God. Jesus, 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 we honor your name, oh God. Jesus, Jesus, Lord, you reign in our lives, oh God. Oh my God, we worship you. We worship you because you're Ebenezer, God. Holy Spirit, thank you, Lord. Mimi nipungue, Yes. wewe uongezeke. Yes, Lord. Mimi nipungue, Ndio, ndio Baba. Wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Nipungue, nipungue, uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Nipungue, mimi nipungue, nipungue Bwana. Yesu, nipungue, nipungue Bwana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Nipungue Bwana, mimi nipungue. So uongezeke. Mimi nipungue. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke mimi nipungue, wewe uongezeke. Inua mikono zako juu kwa Bwana. Bado tunamwabudu Yesu wa mbinguni. Fanya hivi kila mtu, fanya hivi kila mtu. Tuko katika hali ya kumwabudu Yesu. Uongezeke Yesu. Uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Twende sote. Ongezeke Yesu, uongezeke Bwana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Oh Baba, tunakuabudu, tunaomba ya kwamba upate kuongezeka katika maisha yetu. Jioni ya leo Bwana, tunatamani uongezeke katika maisha yetu Yesu. E Baba, tumekuja kukutafuta usiku wa leo ili upate kuongezeka katika mioyo zetu Bwana. Tunashuka chini ya miguu zako rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, tunashuka chini ya miguu zako ili Bwana upate kuongezeka ndani ya mioyo zetu Mfalme. Tunakulilia upate kuongezeka ndani yetu, ongezeka katika manyumba zetu Bwana, ongezeka katika mioyo za waume wetu, ongezeka katika mioyo za wake wetu. watoto wetu nyumbani. Ongezeka Yesu, ongezeka jioni ya leo. Holy Spirit, we worship you, God. We bless your holy name because you're Father. Hakuna kama wewe, mfalme wa amani. Jioni ya leo tumekuja kumwabudu Bwana. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu anapenda kuabudiwa, na tumeleta maabudu jioni ya leo mbele za Bwana. Baba anapenda tumpe maabudu yaliyo ya haki, tumpatie maabudu yaliyo ya ukweli kutoka ndani ya mioyo zetu, na ndio maana tunamwambia apate kuongezeka, maana sisi tumeshuka, tuko chini yake. My God, we worship you, God. Hallelujah. You reign every time, every moment. You reign in our lives, oh God. Hallelujah. You reign, Jehovah, in our situation. You are Jehovah who reigns, my Father. You reign in this church, my God. You reign in this ministry, Father. And we are here to call you that may you reign, God. Hallelujah. Jesus reigns. Hallelujah. Christ reigns in our lives. Jesus, we love you, God. Your name is able. Huyu ni Mungu anayetunyeshea mvua kila siku. Hallelujah. Kuna wakati tumekosa mvua, wanadamu tukaanza kuhangaika ndani ya mioyo zetu, tukamlilia Baba tupe mvua, na Mungu alitupatia mvua. Neno lake linasema ya kwamba yeye ni Mungu, miguu zake zinatembea duniani, yaani miguu zake zina, they are hanging in the world. Oh, yes. The word of God says he's a God of rainbow. Yes. Wengi wetu tumeona rainbow kila wakati inatokea, tunajiuliza hii rainbow inatoka wapi? Lakini the God says that when you see a rainbow, when he sees a rainbow from heaven, it is a sign of the covenant that he made with his people of Israel. Every time our God sees a rainbow, he tends to forgive us. Thank you, Jesus. Because the rainbow is a sign of covenant with God. Thank you, Every Jesus. time he looks at the rainbow, that himself he has released it so that tuione katika mawingu. Yes, Jesus. Anakumbuka alimake covenant ya kwamba atatusamehe dhambi zetu. Sometimes we might be crying and praying to God. Why is he not forgiving us our sins? It's because we are not praying according to the word of God. Anasema ya kwamba ameketi mbinguni yeye kwenye kiti cha enzi, lakini duniani anatazama wabaya na wazuri. Anajua kuna wabaya duniani na anajua kuna watu wazuri wanaompenda, na kwa sababu ya neno lake Hallelujah. Macho yake yako wazi. Hallelujah. Mungu yuko na yuko hai. Hallelujah. Anasema ya kwamba yeye ni mfalme wa wafalme, hakuna aliye kama yeye. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hataki kuabudiwa na mtu mwingine, hataki kufananishwa. And that is why today we are saying he reigns. He is a mighty warrior God. The Bible says he fights our battles. He trains us to go in the war and win. You might be here tonight. You are full of worries in your heart. Thank you, Jesus. But I want to tell you and to encourage you. Do not fear, the Lord God is with you. He says he will train you, my sister, my brother. Amen. Hey, sisi ni wanadamu, mara nyingi tunaenda kwa vyuo tofauti tofauti ili tupate kufundishwa jinsi tunafaa kupigana na madui zetu physically. But Mungu anasema yeye ni trainer, anatutrain kila wakati. When I learned that my God is training me to fight my battles. Yes, he says he will fight my battles. Vita vya nyama, vita vya mwili, vita vya damu si vyetu, ni vyake. Lakini anasema nini? He trains me. Oh my God. And once the Lord God trains you to fight your battles, you will crush your enemies like the dust. Utawa crush, utawa, I don't know the meaning of crush in Kiswahili. Utawararua ama uta, oh my God. May your God tonight trains you to fight your battles. May your God trains you to fight your battles tonight. Because you are here to fight your battles. If you knew you are coming not to fight your battles, you could have remained in your house and slept on your bed. But you have come to fight battles. Yeah. Oh, Jesus. And God is ready to train you. Hallelujah. Just humble before him. Amen. Nyenyekea. Nyenyekea, my sister. Hata kama unafanya kazi ya pesa mzuri, nyenyekea. Maana Mungu anataka mioyo iliyonyenyekea. Just be humble. Hata kama wewe huleta tithe kanisani ya milioni na milioni unaweka katika kikapu cha sadaka, God wants you to surrender and be humble. Because he looks for the humble hearts. Hata kama wewe Mungu alikuumba mrembo, wewe ni mweupe, Mungu amekupa weupe mzuri, amekupatia nywele refu, nywele nzuri, amekupa mwili size poa. Nyenyekea. Unaponyenyekea, kitu kizuri kitaachiliwa ndani yako na Mungu. Hallelujah. Jesus reigns. Hallelujah. Hallelujah. Jesus reigns. Hallelujah. He reigns. He reigns. Hallelujah. He reigns. He reigns. Hallelujah. Hallelujah. Jesus reigns. Hallelujah. Hallelujah. Jesus reigns. Hallelujah. He reigns. He reigns. Hallelujah. He reigns. He reigns. Hallelujah. Yahweh reigns. Hallelujah. Hallelujah. Jehovah reigns. Hallelujah. He reigns. He reigns. Hallelujah. He reigns. He reigns. Hallelujah. Hallelujah. Jesus reigns. Hallelujah. Hallelujah. Messiah reigns. Hallelujah. Hallelujah. Jesus reigns. Hallelujah. Fanya hivi kila mtu. Hallelujah. Yahweh reigns. Hallelujah. Mikono juu. Hallelujah. Yahweh reigns. Hallelujah. Hallelujah. Messiah reigns. Hallelujah. Hallelujah. Yahweh reigns. Yahweh reigns. He reigns, He reigns, He reigns. He reigns. He reigns. Nisikie, he reigns. Hallelujah. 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 Inua sauti, inua sauti, inua sauti. He reigns, the reign. Nataka nisikie sauti. He reigns. Hallelujah. He reigns. Jehovah. He reigns mighty. Hallelujah. Hallelujah, Jesus reigns. Hallelujah. Hallelujah, Jesus reigns. Hallelujah. Yahweh reigns. Hallelujah. Yahweh reigns. Hallelujah. Hallelujah. Jehovah reigns. Hallelujah. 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 Mighty He reigns. He reigns. Hallelujah. He reigns. He reigns. Jesus, you reign. In the midst, Lord, of your people, you reign every moment. You reign every time in our lives, in our situations, oh God. Hakuna kama wewe, Mfalme. Hallelujah. Jehovah, in our homes, oh God. Hearts, oh my Father. Temple, oh my God. You reign in the lives of your servants, oh my Father. You reign in the lives of our children, Almighty God. You reign, everlasting God. You reign, reign. Hallelujah. Inua mikono, abudu Bwana, mwambie Bwana asante. Inua mikono, ambia Bwana anaweza kufanya mambo makubwa juu ya ufahamu zetu. Sisi tunaweza kuwa tuko na mipango zetu, lakini neno la Mungu linasema mipango yetu si mipango ya Bwana. Yeye ana mipango tofauti na ile ambayo sisi tuko nayo. Unaweza kufanya mambo makubwa, unafanya zaidi tunavyoomba Baba. Yesu, unaweza kufanya zaidi ya vile tunafikiria. Mungu, omba, omba, ambia Bwana asante kwa uzima, ambia Bwana asante kwa afya, ambia Bwana asante kwa uzima. Kuna wengi wamelazwa mahospitali ni wagonjwa, kuna wengi wamelazwa hawana pumzi, wamewekewa Wamewekewa oksijeni ndani ya mapua zao, lakini Mungu amekupatia uzima. Umetembea, umefika katika hekalu lake Bwana. Ambia Baba, asante kwa uzima, asante Baba kwa uzima, asante kwa afya njema Bwana, asante Baba, asante. Unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya vile ninavyoomba mimi Bwana. Asante Baba, asante, maana kila wakati unatenda mambo makubwa zaidi ya vile mimi Linda ninafikiria. Ninaweza kuwa nina mipango yangu Mungu, lakini Baba, mipango yako inapokuja inapangua yote niliyokuwa nimepanga. Ramamamazika yanda ramasheka tarababa raboska yanda ramama Holy Spirit rabosika yanda. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza Kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa makubwa zaidi niombavyo. Unaweza Kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa ambavyo unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kuponya, unaweza kuponya magonjwa mengi sana zaidi ya daktari. Unaweza kufanya, kutenda mambo makubwa zaidi niombavyo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa niombavyo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza Kufanya, kutenda Oh yes Lord, makubwa makubwa Inua mikono, sema anaweza, unaweza anaweza kutenda mambo makubwa. Hey. na mimi, linda zaidi ya wachungaji. Unaweza kulinda, unaweza kulinda maisha yetu sote zaidi ya walinzi. Unaweza. Yes, Lord Almighty God. Hey. Makubwa zaidi ya unaweza, unaweza. Yes, Jesus. Mambo makubwa zaidi. Nisikie sauti, anaweza Yesu. Bwana wa mabwana anaweza. Siku zote amekuwa muweza. Eh. Anaweza kutenda. Nisikie sauti ya kila mmoja. Abudu Bwana ukimaanisha ndani ya moyo wako. Anaweza Kristo Yesu. Siku zote ameweza ndani ya maisha yako. Oh, yes, Jesus, unaweza mambo makubwa Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana, unastahili Yesu, Yesu, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili Yahweh, Unastahili kuabudiwa, unastahili, sema unastahili, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili Yahweh, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, eh, unastahili Baba, unastahili, unastahili Yahweh, unastahili, Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni furaha ya moyo wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni furaha ya moyo wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Baba, unastahili, unastahili Yahweh, wewe Yesu, Unastahili kuabudiwa, unastahili. Simba wa Yuda Baba, unastahili, unastahili Bwana. Ewe Yesu, unastahili kuwa. Inua mikono, ambia Bwana anastahili kuinuliwa siku zote. Anastahili Baba, anastahili Jire, Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana, unastahili. Siku zote katika maisha yako. Unastahili Jire, unastahili Baba, unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Baba, unastahili Bwana, unastahili Baba, unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili Yesu. Unastahili Bwana, unastahili, unastahili Baba, unastahili Bwana, unastahili. Unastahili Baba, unastahili Mungu, unastahili Mungu, unastahili Mungu. Oh, thank you Jesus. Unastahili kila mara Bwana. Unastahili Yesu katika maisha yangu, nikupe nini Bwana? Unastahili katika maisha ya watumishi wako Bwana, tukupatie nini Mungu wetu? Unastahili katika maisha ya mchungaji wa kanisa hili Bwana, akupe nini Yesu? Unastahili Baba, hata katika sadaka tunazozitoa mahali hapa, tukupe nini Yesu? Ninashuka Bwana ili uinuliwe Jehova. Ninashuka Yesu chini yako. Ninashuka mimi mtukufu, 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 mtakatifu. Ninashuka Baba ili uinuliwe Jehova. Oh yes, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Allow the Holy Spirit of God to take control in your life. Allow the Holy Spirit to take control. Ninashuka uinuliwe Yesu, ninashuka uinuliwe, ninashuka uinuliwe Yesu, ninashuka uinuliwe, ninashuka Bwana uinuliwe Yesu, ninashuka Bwana uinuliwe. Ninashuka mimi, uinuliwe Yesu. Ninashuka Bwana, uinuliwe. Ninashuka, ninashuka, Shuka. Uinuliwe Yesu. Ninashuka, ninashuka Baba. Ninashuka. Yes, Jesus, tunashuka. Uinuliwe. Maisha yetu Bwana. Ninashuka. Mimi ninashuka Yahweh. Uinuliwe. Shuka Baba. Ninashuka. Eti tunashuka sisi wote. Uinuliwe. Ninashuka. Ninashuka, ninashuka. Sisi tunashuka. Tunashuka. Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Mbele za Bwana shuka. Shuka chini Yesu. Tunashuka. Tunashuka chini Bwana ili uinuliwe Yesu. Uinuliwe. Sisi tunashuka. Tunashuka. Tunashuka chini miguuni mwako. Uinuliwe. Shuka chini, shuka chini. Tunashuka. Haleluya. Uinuliwe. Kanisa tunashuka. Tunashuka. Wachungaji tunashuka. Uinuliwe. So, Tunashuka. Tunashuka, tunashuka Baba. Uinuliwe. Sema tunashuka. Tunashuka. Tunashuka, tunashuka Bwana. So, Tunashuka. Tunashuka sisi sote. Uinuliwe. Baba, tunashuka. Tunashuka. Tunashuka, tunashuka chini. Uinuliwe. Sisi sote tunashuka chini ya Bwana. Tunashuka. Tunasema tukiimba tukishuka chini. Uinuliwe. Tunashuka. Tunashuka. Tunashuka miguuni mwa Bwana. Shuka chini, shuka chini. Tunashuka. Shuka, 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 shuka chini. Uinuliwe. Sisi tunashuka. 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 Uinuliwe. Shuka. Tunashuka, tunashuka Bwana. Kanisa tunashuka. Tunashuka. Wachungaji tunashuka. Uinuliwe. So, Tunashuka. Tunashuka, tunashuka Yesu Kristo. Waimbaji tunashuka. Tunashuka. Waimbaji tunashuka. Uinuliwe. So, Tunashuka. Tunashuka sisi waimbaji tunashuka. Uinuliwe. Tunashuka. Tunashuka. Waimbaji tunashuka. Uinuliwe. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Hey. Sisi tunashuka. Tunashuka. Waimbaji tunashuka. Uinuliwe. Shuka, shuka, waimbaji, shuka chini waimbaji. Tunashuka. Shuka chini mbele za Bwana, shuka chini. Shuka chini. Uinuliwe. Eh. Ninashuka. Uinuliwe Yesu. Ninashuka. Uinuliwe. Shuka Bwana, uinuliwe Yesu. Ninashuka. Uinuliwe, mimi ninashuka. Nashuka. Mimi Shuka. Uinuliwe. Yesu, tunashuka Bwana. Tunashuka. Tunashuka miguuni mwako Yesu. Uinuliwe. Tunashuka Baba, uinuliwe, shuka, shuka. Tunashuka. Mimi na watoto wangu tunashuka Baba. Uinuliwe. Tunashuka Baba. Tunashuka. Mke wangu tunashuka Baba. Uinuliwe. Pamoja na wazazi wangu tunashuka. Tunashuka. Tunashuka chini mbele zako Yawe. Uinuliwe. Juu yetu Bwana. Tunashuka. Yesu, Uinuliwe. tunashuka. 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 Uinuliwe. Tunashuka. Tunashuka, tunashuka Bwana. Sisi zote tunashuka mkombozi. Tunashuka. Imba kwa sauti ukimaanisha Uinuliwe. Yesu. Tunashuka. Tunashuka, tunashuka Yesu. Uinuliwe. Basi tunashuka. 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 Tunashuka, tunashuka mkombozi. Uinuliwe. Sikia sasa. Hallelujah, Jesus. We are the church, and our name is called the synagogue. And because we are the synagogue church, we must do what it deserves us to do. We must do as what the man of God teaches us to do. Jifunze kushuka mbele ya Mungu. We are the synagogue church. What will we tell the people outside? What will we go and tell the pagans? What will we preach to the Muslims? What will we preach to the Hindus outside? Oh my God. What will we tell people? If we ourselves, we cannot humble down before God. If we ourselves, we cannot obey the voice of the Lord. What will we preach outside to the nations, sir? Because as the synagogue church, God is sending us outside to go and preach the gospel of Christ. How will you go out to the nations to preach the gospel of Christ if you yourself, you've hardened your heart? The Bible says in the book of Ezekiel, Ezekiel 36:26, that I will give you a new mind. I will give you a new heart. I will take away your stubborn heart. Yeah. And I will give you an obedient heart. And therefore, Christians, we need to obey the voice of the Lord. And we need always to be obedient in the house of the Father. Tunashuka Bwana ili uinuliwe. Tunashuka Mungu wetu. Baba, tunakushukuru wewe ni mwema. Umestahili sifa na utukufu. Umestahili kuinuliwa katika maisha yetu. Hakuna aliye kama wewe mfalme. E Baba, wengine wetu umetupaka mafuta tukutumikie. Umetuita the apostles. Umetuita the prophets. Umetuita the teachers of the word. Umetuita the doers of the miracles, the healers, the directors of your word. Use us in your own way, my God, and give us an obedient heart. Teach us how to obey. We need to obey your Holy Spirit. Always love the Holy Spirit of God. Always love the Holy Spirit of God. Always love the Holy Spirit of God. For that is the thing that God wants. If you do not love the Holy Spirit of God, it means you are against the Holy Spirit of God. And God said, when you don't love the Holy Spirit, the Word of God says our God is a spirit. And he needs us, and he desires, and he loves, and he's always happy when we worship him in truth and spirit. So you don't worship God in truth and spirit. You don't love your spirit, the Spirit of God. You are making God sad. Don't make your God sad this evening. Don't make your God sad in this worship experience. Do not make God sad. Oh my God, I don't want to make you sad, my Father. I've come to make you happy. So that when I leave the church of synagogue, when I go home, you may celebrate in heaven. We are here to touch the waist of God. Tumekuja kuguza viuno vya Mungu. Tunaguza kiuno cha Mungu. Baba, nimekuja kuguza viuno vyako. Maana unasema tunapoguza viuno vyako mbinguni unafurahia. Baba, tumekuja kuguza viuno vyako. Tusikie ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Kama vile ulimsikia Nehemia, tusikie na sisi Mungu. Kwa waimbaji walio mahali hapa, Baba, ninatabiri ya kwamba tutaimba kukutumikia Bwana. Tutakuimbia kwa sauti, sauti yako. Tutakuimbia Bwana, hatutajiangalia jinsi tulivyo. Kwa wacheza vyombo wa the synagogue church, we shall not remain the same. Tutacheza vinanda, tutamchezea Bwana. Kwa wale wanajua kudance, tutadance in the house of the Lord. We shall give God the praises that he deserves, my Father. We worship you. We love you, Jesus. Oh my God. We know you love praises, Father. Father, we know you love praises. And we give you glory because you're God. Thank you because you're a faithful God. You've never failed us. Every time we've prayed, you've answered our prayers. May you expand this church and expand its territories, oh God. We bless you for our pastor of this church. Bless him, God. Expand his territories. Oh, my Father, we pray that you fill this house in the name of Jesus. Every seat that is in this house, na haina mtu, haijakaliwa na mtu yoyote. Tunatabiri watakuja, watakuja. Popote walienda watakuja. Popote walienda watakuja. Eh, Mungu tunawarejesha. We pray for the spirit of restoration. We restore them right now. My Father, by the blood of Jesus and by the power of the Holy Ghost, tunarudisha waliopotea. Hili kanisa likajaa. Mchungaji hatahubiria viti, mchungaji hatahubiria ukuta. Neno la Mungu linasema tusipomwabudu Mungu atayatia mawe nguvu na ujasiri na uhai, na mawe yatamtukuza. Baba, leta watu katika hili kanisa likajae maradufu, ili watu wako wakupe maabudu yanayostahili, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini ya kwamba Yesu umetenda. Amen. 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 Thank you, Jesus. Let us give God some praise and glory for what he has done. Tumpigie tu Bwana makofi ya ajabu, shangwe na vigelegele. Tumpigie Bwana shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Ah, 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 ah. Ngoja, ngoja, ngoja. Shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Look at your neighbor umuulize hapo penye tumefika, are you blessed? Amen. So help me tuinue makofi mikono yetu juu, tumpige makofi tunapoalika wa pastor, Pastor Ndwati akuja tuzungumzie in Jesus mighty name. Amen, amen, amen. Si inua mikono yako juu vizuri. Haleluya, inua mikono yako. Inua juu ya hewa, inua juu ya hewa, inua juu ya hewa. Fanya hivi pande moja, fanya hivi pande mbili. Alafu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alafu nataka pigia Bwana makofi. Haleluya! Amen, amen. Wamefurahi kuwa mkesha wa leo. Haleluya. Yes, leo tukire twikirite twaraba. Tumekuja tumevaa ya kucheza Bwana. Haleluya. Wangapi wako tayari? Haleluya. Hebu karibisha mwenzako mwambie karibu Kigoco night. Amen. Mwire umuthi ni uragoca. Mwire okorwo ndarega guthithina umuthi ni ekurenga njoya. Haleluya. Tupatie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Amen. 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 Karibuni sana. Karibuni sana. Haleluya. Karibisha watu watatu. Hakikisha umetembea, karibisha watu watatu. Hakikisha umekaribisha watatu, hakikisha umekaribisha watatu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukifurahi, tukisherekea, tukifurahi, tukisherekea. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Alafu mwambie wewe kuwa nawe ni kitu kizuri leo. Gukuona umuthi ni kuratuma ngene. Haleluya. Amen, amen, amen. Nataka tujiandae, ndĩrenda twĩharĩrie nigetha twĩte mũbĩa. Haleluya. Amen. Nigetha tuthiĩ Kameme Live. Haleluya. Ndũkĩambe ũhũre Jesu rĩngĩ. Hũra rũhĩ rũngĩ, ugĩrĩria, ugĩrĩria, ugĩrĩria. Ugĩrĩria, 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 ugĩrĩria. Hey! Amen. Ndĩrenda ugĩrĩrie rĩngĩ rĩmwe kũmenyeke kwĩna ũndũ ũrekĩka Nairobi ĩno. Fanya shangwe, haleluya. Amen. Wapi makofi ya Kameme? Haleluya. Wapi shangwe ya synagogue? CMC, haleluya. Wapi shangwe wa wageni wetu? Ah! Sasa nataka mikono anayetaka ya kofia. Tufanye shangwe, haleluya. Amen, amen. Sasa rĩu ndĩrenda ũndeithie gũkaribisha. Ambia mwenzako kukaribisha. Ambia mwingine kukaribisha. Ambia watatu kukaribisha. Mufia akuje hapa tumpatie makofi. Haleluya. Amen. Amen. Karibu, karibu sana. Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi nĩ mũthenya mũnene. Ĩ ũcio ũngĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene. Umuthi nĩ mũthenya mũnene. Na tuoka na mũrurumo. Ũcio ũngĩ na mũrurumo. Nĩ ũraigua tena mũrurumo? Nĩ ũraigua tena mũrurumo? Mwĩre tuoka na mũrurumo. Tondũ tũrorete kũingĩra Kameme, Kameme TV live. Ngwenda ũgeithie andũ erĩ kana atatũ kana atano. Ũthiũrũrũka ũkĩgeithagia andũ, ũgeithie andũ erĩ kana atatũ kana atano. Salimia watu wawili watatu ama watano ndio ijulikane Kameme iko hapa na timu ya Kigosho iko hapa. Kabisa kabisa kabisa. Asante, asante. Kuna watu hawasalimiani. Oye. Kuna watu hawasalimiani. Sioni mtu wa kunisalimia. Asante, asante, asante. Eni, eni. Haya, ni ũguo. Rĩu twĩ sawa. Ũmũthĩ bandi ĩrĩa ĩ gũkũ ĩtagwo bandi ya Mũbĩa Paul. No twĩ bandi ya kũgoca Ngai. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũgoca Ngai. Na tũtirĩ haha atĩ nĩ tondũ wa ũrĩa tũĩ. Twĩ haha tondũ Ngai nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo ũguo tũrenda gwĩka. Bwana asifiwe. Na tondũ twĩ Kameme TV na kĩgoco kĩa ũmũthĩ maita maingĩ kĩhũthĩkaga gĩa Gĩkũyũ. Mwĩtĩkĩre twĩ kĩgoco, twĩ Kameme-inĩ tũraina kĩgoco gĩa Gĩkũyũ tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Githĩ tiguo? Tondũ arĩa meroragĩra kĩgoco mũthenya wa Friday moĩ gĩkoragwo gĩ gĩa kĩ? Gĩ gĩa Gĩkũyũ. Na reke ndĩmwĩre nĩ tũraina biũ. Haiya ĩ. Nĩ tũraina biũ. Nĩ tũraina biũ. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ tũraina biũ. Apostle arehete mĩtambo gũkũ. Arehete mĩtambo gũkũ. Nĩgetha kĩgoco gĩkĩ kĩinwo gũkũ kanitha-inĩ na kĩinwo bũrũri-inĩ wothe na kĩinwo nja wa bũrũri. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Oyai moko manyu na igũrũ ũguo. Roriai kamera-inĩ, roriai kamera-inĩ harĩa kamera ĩ hakuhĩ na roria hau. Ugai apostle arathimwo. Ugai apostle arathimwo. Ugai apostle atũre mũno. Ngai witũ aromũtũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hĩ, hĩ. Twĩna mũndũ wĩtagwo mũini mũnene mũno tũtĩĩte. Ndamwĩra ũguo tũgĩthiaga, ndĩrenda aya makorwo mebanganga. Mũini mũnene mũno tũtĩĩte na gũkũ etagwo Daniel Kambũri. Nĩ mũigua Daniel Kambũri? Haya. Twĩna mũndũ ũmwe tũtĩĩte mũno gũkũ. Mũini mũnene mũno na nĩ mũkuona ũrĩa ainaga. Agĩikagia mateke na agĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe. Etagwo Wanjũgĩ wa backup. Ĩti hega. Twĩna kairĩtu kangĩ kega mũno kainaga. Roho wa Ngai ũgoka. Yani ũgoka haha ũguo ũkawonaga nĩguo ũyũ. Nginya mũkagaithania na roho ũũ. Wĩ mwega roho. Nako getagwo Tabi Maina. Wapi makofi ya Tabi Maina? Twĩna mũkũrinũ ũngĩ wĩkagĩra magoti ma checks marĩa matonekaga. Nake etagwo Hosea Mũkũrinũ. Wapi makofi yake wewe? Twĩna mũtumia ũngĩ twendete na nĩ mwamuona haha ũguo i nĩ wamuona haha ũguo etagwo Bilha Kamboli. Wapi makofi ya Bilha Maina? Nĩ mwana mũndũ wa kĩnanda agĩkunyaga ũguo agĩkunyaga ũguo ũguo rwĩmbo rũgetwara ruo rwenye. Tũmwĩtaga Jacob. Ũyũ atũrekondagĩra nyĩmbo maũndũ mangĩ marĩa mothe tũngĩenda ũyũ na rwĩmbo rũkaima wega o ũrĩa tarĩ we ũinĩte. Etagwo Jacob producer. Wapi makofi yake wewe? Mwanake ũrĩa mũrona hoiti harĩa ũrĩa ũrĩa mũrona hoiti harĩa nĩũigua kĩnyamũ kĩrĩa kĩgambaga rwĩmbo-inĩ nĩũigua kĩnyamũ kĩgambaga ũguo gĩtagwo bass. Atĩ gĩtagwo kĩ? Ona wona e mũnini ũguo ekũhũra kĩndũ kĩnoru kũmũkĩra. Etagwo Jimmy wa bass. Wapi makofi yake wewe? Hena mũthuri wĩ harĩa araroria kana nyamũ nĩ ciũkĩte wega. Harĩa ũrĩa ahũraga kĩndũ gĩtagwo solo guitar. Yani karwĩmbo nĩko gatongoragia. Nĩũigua ta rĩu tuge twenda kũina Paul wa Kĩmera nĩ njokagia ngatho i. Nĩwe ũgambagia tilililili tilililili. Ĩyo nĩyo ĩtagwo solo guitar tondũ nĩyo ĩrarindi. Nĩ wanyita? Etagwo Mainge Papa. Wapi makofi ya Mainge Papa? Na rĩu nĩo manjigĩte nĩ tũngĩgeretie na rwĩmbo rũmwe no tũtanageria oya guoko gwaku ũguo na igũrũ. Oya guoko gwaku ũguo na igũrũ. Tumũra kanua ti ũũ ti ũũ. Oya guoko wega na igũrũ nĩ kwa ũroya kwĩ Ngai. Ĩra Mwathani ndeithia ngũgoce na mwĩrĩ ũyũ waheire na magũrũ maya waheire ũgĩkaga ũguo na magũrũ maya waheire na moko maya waheire na kanua gaka waheire wamũkĩre igongona rĩakwa nawe ũharũrũke ũndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu tumũra kanua gaku wĩre Mwathani ũrĩa ũkwenda tũgĩthiĩ kũingĩra kĩgoco. Tumũra kanua gaku. Tumũra kanua gaku rĩu wĩre Mwathani akũrathimĩre kĩgoco-inĩ gĩkĩ. Tumũra kanua gaku we na ndũgaconoke. Na kwĩna andũ matahoyaga. Angalia kuna watu wengine hawaombi. Ĩni tumũra kanua gaku wĩre Mwathani amũkĩra igongona rĩakwa. Mwathani ũkaũnjĩke wega. Mwathani ũkaũnyonekanĩre na ũndeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ningetaka tupewe maiki zingine kadhaa hapo. Wachoge nĩngwenda ũkorwo na maiki, Tabe nĩngwenda ũkorwo na maiki, Hosea nĩngwenda ũkorwo na maiki, ona kũngĩhoteteka ya pili hekorwo ĩ hau ũguo no hakorwo he hega mũno. Nĩ mũraigua mwĩ sawa andũ a gita? Aya nĩo matũigĩte rĩu. Rĩrĩa twĩ mĩtambo-inĩ tũthiaga na mathaa. Okorwo nĩ tũingĩrire mĩtambo-inĩ mũnjĩre. Tumeingia? Yes, sawa. Tukiingia kwa mitambo uniambie. Haya. Ũcio mũndũ ũngĩ ũroka etagwo Karango Muraya. Wapi makofi ya Karango Muraya? Haya. Na mokĩte na kairĩtu getagwo Joy Janet. Kahũrĩra irũhĩ rwega. Gũkũ ũhoro ũgũkorwo wĩ fire fire fire. Ĩni. Aya rĩu nĩo manjigĩte. Nĩ tũngĩona rwĩmbo rũmwe rwa kũgeria. Na rĩu mũkũrũgarũgĩra haha Ngai wa matu-inĩ. O haha nĩho tũrarũgĩra. Eh? O haha. 10:15 eh? Ĩni tũngĩkĩgeretie rĩu, tũngĩkĩgeretie. Nĩkĩ kĩagire haha? Kwanza si ĩyo, ndaigua ci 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 de. Tũngĩingĩra mĩtambo-inĩ cio ĩkĩiguĩkaga. Ta rĩu yagĩkire wega biũ. Taria, taria ngũigue. Yes. Aria. Yes. Ti yes, aria. Arũ. Ti harũ, aria. Mũrĩega. Ti mũrĩega, aria. Ndĩrakĩaria. Hau no hega. Taria. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Njĩtagwo Wanjũgĩ. Ĩni kũu nĩkuo kwaria. Mwathani akũrathime. Ehe. Haleluya. Amen. Mwathani Ngai twanenehe. Amen. Nĩtwoka nĩgetha tũgoce Ngai. Amen. Kũu nĩkuo kwaria kũu ngĩaria. Mwathani Taria ĩyo ĩ thĩ. Taria. Mwathani agocwo. Nĩ njega. Tagwo Bilha Maina na nĩtũkĩte gũkũ kũgoca. Amen. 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 Yaku ndaigua ta ĩ thĩ rĩngĩ. Taria rĩngĩ. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mũrĩithi. Ĩtũngĩgĩũka. Mũkĩrĩ gũkũ. Safi. Mũgũikara atĩa tondũ haha Harĩ. Harĩ. Ithuĩ twĩ sawa. Reke nguo nĩ Wanjũgĩ ambata haha. Nawe ũkohe hega ũguo ĩni. Nawe ambata nawe ambata. Ũka hau. Na wacio ũguo. Hatigarĩte wega. Haha na ndũkangũthaithe reke ndagũthaitha. Ũka kũinĩra Ngai. Gaka nĩ karĩehera. Aya gaka nĩ keheraga. Twambe tweherie. Kehere. Nĩkĩ kũrathiĩ? Na nyamũ nĩ mbii. Ningĩ nĩwe ũtarĩ. Nyamũ nĩ mbii. Tũtiramaka ithuĩ nĩwe tũinaga. Safi, safi. Ngai, woi baba ndũtũhorerie inegene rĩrĩ Ngai. Ngai. Nĩ mũraiguĩka? Me sawa rĩu? Kaĩ twambe tũgerie na rũmwe. Rwa kũgeria tũine ibuku rĩngĩ tũgerie. Geithia mũndũ. Cabia. Nĩ mũraigua ta hakĩũka wega? No ndaigua ta hena gaci fulani. Nĩ mũraigua i? Hena kaũndũ. Sawa sawa. Tũthondekere kanyamũ kau. Tondu twi mitambo-ini mundu aria othe me Kameme TV muthenya wa umuthi ni twamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na turaiga twi guku umuthi kanitha-ini wa synagogue uria tũngũthagio ni apostle Ndura wa Ruingĩ na tukite kugoca na guthathaiya Ngai witu. Muigue mwi karibu sana na muigue mwi haria hagiriire. Umuthi ĩkoragwo ĩ Friday na ĩkoragwo ĩ kesha ya kugoca Ngai. Mugoce Ngai hamwe na inyuĩ, mwi karibu sana. Ĩtĩkĩrai kũhũrĩra arĩa me TV nĩ matũroire makobi mega, mahũrĩre iruhĩ rwega, mucoke mumere karibuni sana, merei karibuni sana nigetha tugoce, nigetha tugoce Mwathani. Na rĩu hatarĩ ũndũ ta nganja, wĩre ũcio ũngĩ nĩorwo TV-inĩ, ĩra ũcio ũngĩ nĩorwo TV-inĩ. Rĩu kwera ũgeithia mũndũ ũgatiga nĩ wageithia kĩ? Ũgatiga nĩ wageithia mũndũ tondũ arĩa me mũciĩ nĩ marakuona, nginya tata wanyu, nginya mamu wanyu, nginya cũcũ wanyu, nginya aniko akwĩroreirie ũũ. Ndũkagũithie arĩa me mũciĩ. Nĩ sawa sawa? Twende kazi, twende kazi. Geithia mũndũ. Wapi makofi kwa Yesu? Chapa makofi vizuri. Angalia huko. Ngai wagire, wagire. Ngai we munene, we munene Ngai. Hallelujah. Ngai wa Ngai ciothe. Tambalaria, tambalaria. Tambalaria, tambalaria. Ngai Ngai wa Ngai ciothe. Tuthi, tuthi, tuthi. Ndio tararuga, ndũrũgĩre Ngai. Wagĩrĩire Ngai wa Ngai ciothe. Mũtugi Ngai wa Ngai ciothe. Wapi makofi ya Yesu ya juu? Makofi ya juu. Acha. Ngai wa Ngai ciothe. Ngai wa Ngai, Ngai wa Ngai ciothe. Inua mikono yako wewe. Ngai wa Ngai ciothe. Ona wengine tuko kwa kameme, tunajua kameme. Twende hivi. Twende hivi. Eni oka Jesu kane ngwetereire. Ngoro yakwa. Nĩguo baba ĩ. Oka Jesu. Oka nĩguo. Ngoro yakwa. Nĩguo baba ĩ. Ruka kidogo. Noga hanini unoge piũ, ndenda ũnoge piũ. Ona inyuĩ mwĩ mũciĩ. Rũgĩra Mwathani. Haleluya. Oi kwari mũndũ. Irĩtwa rĩake. Ĩndĩraiguire. Ĩramwĩrire. Ũka Jesũ. Ĩũka nĩguo ĩ. Ĩngoro yakwa. Oi nĩguo baba ĩ. Ate ate. Ũka Jesũ. Ngoro citũ nĩ igwetereire. Oi arutaga. Ĩtia mahuti ĩ. Ĩnĩguo marĩ. Oi wa Ngai. Oi ka Jesũ. Ĩũka nĩguo ĩ. Ĩngoro yakwa. Ĩnĩguo baba ĩ. Twende kabisa sasa. Ate ate. One kafaya. Hata heri hawa. Kafaya. Koinĩra Ngai biũ. Hata kama haujui wimbo, wewe unaimba vizuri. Tiga kuga baba nĩ wega. Tiga kuga. Ena rwĩmbo rwa kũingĩria apostle. Twende baba nĩ wega. One ũguo. Roga hanini ta kanitha. Ruka kidogo. Ta Korinto ũguo. Tiga kuga baba nĩ wega. Ngai nĩ ndacokia. Nani ndole. Nani ndole. Roga hanini ta gĩthomo. Akĩrĩ guo Mwathani. Mabata. Igerigo nĩ kuga nĩ wega. Ũtongoragia. Ũtongoragia. Gĩthima gĩkĩ kĩa baba. Tũkũra na tũkĩgimara. Tũtigairie. Tũtigairie. Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ. Ũnene ũrĩa tũitĩrĩrie. Ngoro yakwa ndũgakite. Kĩgongona-inĩ. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40. Tiga marakara riganĩrwo. Ririkana Ndatue ngombo yaku we Jehova. O maguta marĩa wamũitĩrĩirie ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru. Jeriko. Oh yes. Wapi nduru ya Kameme? Wapi nduru Ngai wainainirie. Etano kene mũhianano. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi. Meciria ikũngĩra ngoro cia athuri othe na atumia. Thank you. Hallelujah. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Twathiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Uga ĩĩ. Na tondũ twĩ mĩtambo-inĩ tũtigũte mahinda maingĩ. Oya guoko gwaku na igũrũ. Ĩra Mwathani njarĩria rĩu. Mwĩra nĩ njũĩ nĩ waragia. Na wanaria. Rĩu njarĩria Mwathani. Kũgerera ndungata yaku apostle. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oya guoko kũu kũngĩ ũguo rĩu. Hũrĩra Mwathani makobi mega. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Karibu sana apostle. Yes. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Hallelujah. nĩ tũkwambararia gũkinya haha tũkinyĩte nĩ guoko gwaku. Tũtirĩ na hinya tũkoretwo naguo, tũtirĩ na ũtonga tũkoretwo naguo, ona gũtũkinyagia haha baba andũ othe magakorwo magĩtwĩrorera thĩ ng'ima nĩ ũndũ wa guoko gwaku. Nĩ ndakũria baba ũtuĩke wa kũhũthĩra, ũhũthĩre baba hote gũkinyanĩria ũhoro waku, nginyĩria ndungata ciaku o ũrĩa tu ũkwenda, ndũkareke nyongerere kana ndutandute. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na gwĩtĩkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, mnaweza kuketi sasa. Thank you Mofea team. Mofea ikarĩra gatĩ gaka tekũhihinyana na andũ acio. Ndĩrona wĩikarĩte na Kambũri, na Kambũri nĩ mũndũ ũrĩte akahũna. Ĩĩ Kambũri, ũka haha ũikare haha mbere ũikare na andũ arĩa angĩ nĩgetha mũthuri ũyũ nĩwe wĩna mũigua etagwo Kambũri, nĩ mũrũ wa nyina na Simon, Simon K e njĩra agĩũka nĩgetha tũnyitanĩre. Tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa Kambũri na Simon K na angĩ aingĩ. Nĩ ndĩrona nĩ mwathigina, mũtiĩrĩga gũthigina ũguo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani witũ agocwo. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩerũ, na tũrokire itũũra rĩrĩ rĩerũ tũrauga Jumaa ĩno, Friday ĩno, tũke tũmakie ngoma cia itũũra rĩrĩ rĩerũ nĩgetha cimake ciũre, tondũ nĩ kũrĩ ngoma cia matũũra, na ngoma cia matũũra cigeragia kũhĩngĩca mũndũ na njĩra o yothe nĩgetha ndũkegwatĩre itũũra. Toya guoko gwaku na igũrũ uge atĩrĩrĩ, nĩ ndegwatĩra itũũra rĩrĩ, nĩ ndegwatĩra itũũra rĩrĩ kuma ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩakwa, itũũra rĩrĩ kuma ũmũthĩ, kĩrĩa kĩakwa gĩ gũkũ ndũkagerie gũkĩnyita, ndĩ gũkũ na twĩna Mwathani Jesu. Mbeca ciakwa cirĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ndegwatĩra, tĩri wa itũũra rĩrĩ nĩ ndegwatĩra, manyũmba ma itũũra rĩrĩ nĩ ndegwatĩra, ũtonga wa itũũra rĩrĩ nĩ ndegwatĩra, biacara cia itũũra rĩrĩ nĩ ndegwatĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona Kameme nĩ twakegwatĩra. Haleluya. Ona Kameme kĩgoco kuma ũmũthĩ kĩ moko-inĩ maitũ, kuma ũmũthĩ Kameme gwaka gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna ageni me haha maigana ũna, na mũgeni ũmwe etagwo Kambũri. Kambũri ndũgĩũkĩre. Ũkĩĩke. Ĩtĩkĩnyite andũ ũgeni. Ta nyitĩra andũ aya a diaspora na gũkũ kũngĩ arĩa me mĩciĩ matwĩroreire. Ta manyite ũgeni tu, ndũkarie mũno tondũ nĩ njũĩ. Thank you mũno Apostle. Itanamba gũthiĩ diaspora rĩ, mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũrĩega na mwathani? Cũcũ Ngai akũrathime. Cũcũ ũngĩ wĩ haha ndamuona. Haha he cũcũ maina mũno haha. Na twacoka haha mũtigetĩkĩre tũcindwo rĩngĩ nĩ ya cũcũ. Ĩthĩ tiguo? Andũ arĩa me diaspora, arĩa matwĩroragĩra, twĩna mũtungatĩri Apostle Ndũra wa Rũingĩ, arĩa mahoeirwo nĩ Apostle makahona, arĩa maririo ciugo cia kĩrathimo nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo makĩenda kũhingĩrio na makahingĩrio, Ngai witũ amarathime. Na wahĩtwo nĩ anyandĩkĩra e gũkũ, nĩ okĩte, arokire mũthenya wa ira. Ũguo kwĩna andũ mokĩte kuma na nja, andũ a Finland, andũ a Germany, andũ a Italy, Belgium, andũ a America, Seattle, Texas, Dallas, othe tũtekũmagweta marĩtwa. Na no nyende kũgweta andũ erĩ kana atatũ, mũndũ ũgwĩtwo Mercy wa Finland, Gaceri ga Finland, mũndũ ũgwĩtwo Monica wa UK, Rakeli wa Germany, aya othe nginya Kaririani na Nyambura, a mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa France. Ngai witũ amũrathime mũno, nĩ makoretwo matũsupportĩte na njĩra nene mũno, twĩna Apostle na indo ciao, na mũthiĩ na mbere tũtigĩte gũsupport kanitha ũyũ. Nĩ tũraugire atĩrĩ nĩ tũgũka haha nĩgetha mone wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ngai witũ amũrathime mũno kĩnjumra. Na ngĩrĩkia, andũ a bũrũri wa Kenya arĩa marũgamĩte na ithuĩ matũra mothe, Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana. Thank you, thank you. Ndĩrenda rĩu kũmũhe kiugo. Poleni sana kwa wale wametuzoea kwa Kiswahili. Sasa tuko diaspora. Rĩu njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ Apostle, na ũmũthĩ ũyũ nĩ kwenda gũgũthomera kiugo kĩ ibuku-inĩ rĩa Nehemia 4 kuma mũhari wa 1 hau. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaragĩrio kahora, ndĩna ndagĩka nini, ndagĩka 20 cia kwaria kiugo kĩu, tondũ ũmũthĩ nĩ kũbangwo tũrabangwo, ti ũrĩa twĩbangaga, nĩ kũbangwo tũrabangwo nĩ Kameme nĩgetha tũikare ho. Na kuma ũmũthĩ ndauga ũmũbĩa Kameme gokage gũkũ every Friday mĩeri ĩngĩ 6, na ndaũria macambĩki makwa arĩa manisapotaga mũnisapoti, Kameme gaikare gũkũ mĩeri ĩngĩ igana gũkũ. Haleluya. Tũrerirwo twĩgwatagĩre, tũrerirwo twĩtagie indo nĩ baba ũyũ wĩ matu igũrũ, tondũ nĩ atũhete permit. Tũrenda kwaria ũhoro wa ngoma cia matũra, the demons iria ciaragia thĩinĩ wa itũra, maroho marĩa maragia itũra rĩrĩa wathiĩ, tondũ maroho macio nĩ marĩ hinya mũingĩ mũno ũngĩaga kũmamenya. Na maroho macio mamenyekaga atĩa? Mamenyekaga na ũrĩa maragia na ũrĩa maugaga, na kĩko mawĩko marĩa mekaga makĩenda gũkũgiria ũkinyanĩrie ũndũ ũcio Ngai arenda. Tũkiuma kũrĩa tũraumire nĩgetha tũke haha rĩ, nĩ twakorire ene gũkũ metagwo gatekeeper, na andũ acio mangiuga gũkũ ndũkũingĩra nĩ maregaga na makagiria. Mangiuga ndũkũrathimĩrwo itũra rĩa Kiambu ndũkarathimwo, mangiuga ũngĩthiĩ America ndũkũrathimwo, ndũkarathimwo, tondũ ciĩtagwo demons of territorial altars. Nĩ ngoma iria cinyitaga ciĩgwatagĩra matũra, na ciĩgwatĩra itũra citirekaga ũkarathimwo, cirũaga nawe. Tũthome ithuku rĩa Nehemia 4, tũgũthoma na Gĩthwaĩri na Gĩthũngũ, no nĩngũtaũra. Now when Sanballat heard that we were building the wall, he was angry and greatly enraged, and he jeered at the Jews. Kĩndũ kĩa mbere kũmenya ngoma cia matũra nĩ ciaikĩra. Mangĩigua nĩ wakinya kana nĩ ũrenda gwĩka ũndũ, nĩ marakaraga na matiendaga kwaria nawe rĩngĩ, na makũhũraga na makauga we ndũngĩũka gũkũ, na makauga we ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kũndũ ta gũkũ. Marũgamaga na makerũgamia na mĩri na mahonge mao, na makarũgama na nginya arĩa mamasapotaga, na makauga ithuĩ tũtingĩnyitanĩra na mũndũ ta ũcio, tũtingĩnyitanĩra na itũra rĩu, tũtingĩnyitanĩra na andũ acio, tondũ kĩndũ kĩa mbere ũngĩenda kũmenya nĩ wacemania na ene a itũra, ngoma cia itũra, kĩndũ kĩa mbere maugaga tũtikũnyitanĩra na mũndũ ũcio. Kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ manyitagwo nĩ marakara. Nĩkĩo ũthiaga gwĩthecereria kanyũmba handũ kana gwĩka ũndũ handũ ũkaigua andũ othe nĩ magũkĩrĩra, makoragia ũyũ nayĩke rĩ araumire kũ, ũyũ nake nũ ũramũrehire. Nĩkĩo ũiguaga ũkĩingĩra itũra ũtaingĩrio nĩ mũndũ wa itũra rĩu, mwene itũra rĩu, ndũngĩbauru. Mwathani witũ agocwo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ marĩ kĩnyũrũri ũngĩenda kũmamenya, na kĩndũ kĩa gĩa kerĩ, and he said in the presence of his brothers and in the army of the Samaria, what are these feeble Jews? Nĩ marĩ kũnyihia na kũnyarara. Mwathani agocwo. Moririe tũmũndũ tũtũ rĩ twaumana nakũ, tũmũndũ tũtũ tũtarĩ na hakiri, tũtarĩ na hinya, tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ, tũgũka gwĩka atĩa? Ririkana Nehemia erirwo athiĩ agake rũthingo, na rũthingo rũrũ nĩ Ngai warĩtie rwakwo. Haha tũrerirwo tũke itũra rĩrĩ nĩgetha twake thinagogi, andũ monage gwa gũka kũhoera. No nĩ gũkeumĩria andũ angĩ magoka makoria tũmũndũ tũtũ rĩ nĩkĩĩ tũngĩka? Kamũndũ gaka ka mũngĩkĩ rĩ, gaka karahonokire o mũthenya ũngĩ rĩ, gangĩtwĩra atĩa? Hingo nĩguo menyaga ngoma cia itũra nĩ ciarũgama, ngoma cia itũra nĩ cioka, na cioka kwĩhanda nĩgetha cikũgirie ndũgathiĩ kũrĩa kũngĩ. Nĩkĩo wonaga nĩ wokire Nairobi kuma gĩcagi kwanyu no ndũrĩ watherema. Mwathani agocwo. Tondũ ndũigana kũmenya ngoma cia itũra cia itũra rĩu nĩ ciaragia na ciekwaria no cikũime mũrango, no cikũime gwa kũingĩra, na waimwo gwa kũingĩra ũrĩikaraga ngĩti-inĩ kana ũrĩikaraga na hau mũrĩanage na magui. Mwathani agocwo. Wokire Nairobi kĩndĩ mwĩra kaũgano kamwe, mũndũ ũrĩa wĩ Runda rĩ na mũndũ ũrĩa wĩ Mathare rĩ, kũrĩa kũrĩa Mathare kana Mũkuru kwa Rubeni rĩ, othe maumire gĩcagi, gũtirĩ mũndũ aumire na igũrũ. Ũrĩa wĩ Runda aumire gĩcagi agĩũka Nairobi, ũrĩa wĩ Mathare aumire gĩcagi agĩũka kũndũ kũrĩkũ. Matua kana kĩrĩa watũnganire nakĩo rĩrĩa wakinyire itũra rĩu nĩkĩo gĩtuaga matua marĩa ũgũtũra ũtũrĩte. Ndege ĩtũragio kũrĩa rĩera-inĩ nĩ hinya ũrĩa ĩkire atĩa, yombũkire naguo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩkĩ kĩratũma ũgiĩke? Na he mũndũ mwathomaga nake ũmũthĩ aratwarithia gĩkari kĩnene, he mũndũ mwathomaga nake aikaraga Runda, no we nginya ũmũthĩ ũndũ ũrĩ wahota kwĩhe gĩga kũrĩa, tondũ nĩ harĩ demon, harĩ territorial altar, magongona ma itũra marĩa maragia, marĩa maugaga nũ ũkũheo na nũ ũtekũheo. Ta wĩyũrie, ta wĩyũrie, nĩ wacemanirie na ngoma ĩyo? Nĩ ũrĩ wacemania kana nĩ kĩ? Ũngĩingĩra wĩini-inĩ nĩ ũkũria mũndũ tũgwĩtwo Kambũri. Andũ kũingĩra wĩini-inĩ no nginya ũcemanie na andũ makoragwo kũu, makũrĩaga mũrangano, magakwĩra gũkũ ndũkũingĩra, na makahũra rwĩmbo rwaku na makauga wĩ wa ngoma, tondũ nĩo maugaga ũngĩhingũra kanitha kũrĩ megũka makauga ũcio ahonokire rĩ, tondũ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo kĩhonoko meta, kĩndũ gĩa gũthima kĩhonoko kĩa mũndũ, kĩndũ gĩa gũthima hinya wa mũndũ, atĩ mũndũ ũyũ kana nĩoĩ kiugo kana ndoĩ kiugo. Kũrĩ andũ makoragwo kuo metagwo kĩhonoko kĩ, kĩhonoko meta, nĩ kĩthimaga ũkamenya kana we ndũhonokete biũ, tondũ nĩo mena kĩhonoko na nĩo mena gĩa gũthima na nĩo mena gĩa kũbanga. Ũkaingĩra itũra ta rĩrĩ ũkamenya nĩ biacara kũingĩra gatuka haha, ũkoria ũyũ nake rĩ arokire gũkũ gwĩka atĩa, nĩkĩ nĩ biacara ĩrĩkũ angĩhinya. Ũkona makanyitana kanyũmba karĩa ũrendaga gũkombora, makaigua nĩ magakombora, matirarĩ na bata nako, magagakombora magakahinga magaikara hau tu o makeroragĩre o getha we ndũkaingĩre kũu. Icio nĩcio ciĩtagwo territorial altars. Na nĩgetha ũtorie kuma gũkũ ũthiĩ America, ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Oregon, ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Texas, nĩ ũkinya ume gũkũ, wakinya kũu ũgũthiĩ ũkore andũ makũu. Ũngĩcemania na ngoma cia matũra macio nĩ cigũkũhĩngĩca. Na nĩ ũiguaga mũndũ mĩaka ĩtano ndarĩ ahũra thimũ nginya kwao, mĩaka ĩtano ndarĩ atũma nginya ona ndururu. Nĩkĩ? Akorire andũ marĩ kũu makĩmũhĩngĩca, akorire andũ marĩ kũu makĩmũtwara kũndũ kũngĩ magĩmũteithia. Ũngĩra ũgĩkorwo ndũkĩrĩ na maratathi wathiĩ kwĩhitha, rĩu makũhũthagĩra ũrĩa mekwenda, tondũ nĩo maugaga na nĩo megwatĩire itũra rĩu, matigwĩtĩkagĩria gũcoka ũingĩre itũra rĩu, tondũ nĩ magiragia, makũhingagĩra matunda ma kũu, irio cia kũu na gĩkeno gĩa kũu. Magagũthimĩra, matiendaga ũkene, matiendaga ũrĩe, mendaga ũthĩne na magũgũtua ngombo. Nĩkĩo maurire kũrĩa Nazarethi, makĩũria kiugo kĩmwe, Nazarethi rĩ nĩ kĩĩ kĩega kĩkiuma? Tondũ territorial owners arĩa mene itũra rĩu Nĩ moĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma kũu kĩngĩtuĩka gĩa kũrathima bũrũri. Andũ aya rĩ moririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ nĩ igongona rĩrĩkũ mangĩruta? Will they restore for themselves? No mahote gwaka kũnyarũrwo kĩnyũrũri kĩnyũrũri kĩũru mũno, no mahote gwaka gakanitha kau marokire kwĩhingũrithia hau rĩ, kagũthiĩ nako Waruingi angĩtũhunjĩria atwĩre atĩa? O rĩu ararĩ kwa Mũngĩkĩ. Waruingi nũ ũtoĩ rũgano rwake? Eh? Waruingi rĩ nũ ũtamũĩ? Nũ tũgũkĩthiĩ kũmũthikĩrĩria? Eh? Kameme-inĩ rĩ, Kameme nũ mwĩtĩkĩria rĩ nginya Kameme, tondũ nĩ makontrolaga nginya kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Nĩ mendaga kũmenya nginya kĩrĩa ũrĩire, nĩ mendaga kũmenya nginya harĩa ũkomire, nĩ mendaga kũmenya nginya arata aku nĩa, na maugaga tũtikũnyitanĩra nao nake tondũ ti mũhonoku, tondũ ti wa itũra rĩrĩ. Na icio nĩcio ciĩtagwo territorial altar, na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ tũnyarirĩke. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ twage gũthiĩ na mbere, tondũ twacemanirie na mburoko na thingo na andũ mahingĩte mĩrango na matagwĩtĩkĩra ũhingũre. Ũtohĩga ũmenye atĩrĩrĩ, ici nĩ ngoma cia kĩ? Cia matũra ũgũtũra ũgiĩkaga. Ona ũngĩkahingũra kanitha no ĩkagũa, ona kĩhiko-inĩ ũgathiĩ ũkahikania, kwĩ ngoma cia matũra rĩrĩkũ rĩa kĩhiko cigiragia ihiko irũgame. Ĩ tokorwo hihi nĩkĩo wagire kũhika, tokorwo nĩkĩo marriage yaku yagũire, tondũ harĩ mũndũ tata wanyu, tata wa tata na mama wa mama arĩa maingĩrĩire kĩhiko kĩu nginya gĩkĩgwa, tondũ andũ acio nĩo metagwo Masanibarato na Tobias, na matiĩtĩkagĩria kĩndũ gĩthiĩ na mbere, matiĩtĩkagĩria ona wĩke kaũndũ tondũ moĩ ndũngĩhota gwĩka. Na kĩũndũ kĩu nĩkĩo kĩhĩngĩcĩte andũ aingĩ, nĩkĩo kĩohete andũ aingĩ, na nĩkĩo kĩgirĩtie andũ aingĩ mathereme. Twagĩte indo, ti ũndũ tũtirĩ na indo, tondũ Genesis ĩmwe mũhari wa 26, 27 na 28 ĩrauga atĩa? Nake Ngai akiuga reke tũmbe mũndũ ũhiana ta ithuĩ, na magĩkĩũmba mũndũ ũhiana tao, mũtumia na mũndũrũme. Na Ngai nĩakenirio nĩ kawĩra kau arutire, na arĩkia kũruta wĩra ũcio wothe rĩ, akĩmarathima. Uga Mwathani agocwo. Ũguo kuma kĩhumo-inĩ gĩaku nĩ ũkoragwo ũrĩ mũrathime, kuma kĩambararia-inĩ gĩaku nĩ ũkoragwo ĩkĩ wĩ mũrathime, no nĩ gatagatĩ-inĩ gaku na mathĩna marĩa wĩ namo harĩ kĩndũ kĩerũgamirie, harĩ rũthingo rwekĩrirwo, nĩ harĩ mũgambo waririo, na nĩ harĩ gĩthemengũ kana marĩtwa kana gĩkũki kana kĩũndũ kĩrĩa gĩothe gĩathondekirwo kĩrĩa kĩaragia mũtũrĩre-inĩ waku. Na kĩũndũ kĩu nĩkĩo mũndũ ahũranaga nakĩo nginya kĩthenge, tondũ ũngĩaga kwarĩria kĩndũ kĩu gĩkũgiragĩria, rĩtwa rĩaku no rĩgirie, no rĩtuĩke kĩhingo, bamĩrĩ yanyu no ĩtuĩke kĩhingo, mũtumia waku kana mũthuri waku no atuĩke kĩhingo, ciana ciaku ona itũra rĩrĩa ũrĩ nĩ cigũtuĩka kĩhingo. Ũngĩaga kũmenya kĩrĩa kĩaragia itũra-inĩ rĩu, nĩ ũgũthiĩ kĩũtũra ta na gũkũ ũthiĩ Kĩrĩnyaga ũigue itũra rĩtagwo rĩrĩ Kĩangoma. Rĩu ũngĩthiĩ ũkore itũra rĩtagwo Kĩangoma, wĩharĩrie mũno kũhũrana na maroho maku maumanĩte na kwa ngoma. Ũtangĩiguithania na Ngai, warĩrie itũra rĩu uge we nĩwe wĩtagwo Kĩangoma, no niĩ ndoka gũikara gĩcagi gĩtagwo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ũgarũre maũndũ macio merĩtwo maku, tondũ ũrĩa waugire gũkũ nĩ Kĩangoma rĩ, harĩ ngoma onete, kana tiguo Kambũri? Nĩkĩo gĩetirwo Kĩangoma. Na mũndũ ũrĩa wokire gũkũ Nairobi rĩ, akiuga gũkũ gwĩtagwo Nairobi nĩ Mũkabi, na okorire tũmaĩ tũhehu, akĩruta igongona, agĩthĩnja mbũri ciake, na agĩtua gũkũ rĩtwa Nairobi Enkare. Nĩkĩo onaga Mũkabi, ng'ombe cia Mũkabi cirĩaga gũkũ taũni, na gũtirĩ mũndũ ũciaragĩria. Thiĩ ũrute mũrang'a ng'ombe ũmĩkĩranie haha, wone Sakaja ũrĩa ũgũteng'eria, tondũ itũra rĩrĩ ti ritũ, itũra rĩrĩ nĩ rĩa Ũkabi. Nĩkĩo wonaga mathiaga mbunge mekĩrĩte cuka na matingĩũrio, no we wĩ Mũgĩkũyũ, wĩ Mũgĩthii, wĩ Mũnjaruo, no nginya wĩkĩre thuti mwana witũ. Na nĩkĩo wonaga mbunge yothe ĩkĩhingũrwo, no nginya mathiĩ makahoe mbunge ĩyo, tondũ itũra nĩ rĩao, nĩ megwatĩire kuma o kĩhumo-inĩ. Mwathani witũ agocwo. Ũtamenya thiri ya itũra, wauma gũkũ Nairobi ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu, no itũra rĩa Ũkabi. Ume Kiambu ũthiĩ Naivasha, nĩ itũra rĩa Ũkabi. Ume Naivasha ũthiĩ Naikuru, nĩ itũra rĩa Ũkabi. Ũthiĩ kũrĩa guothe, nĩkĩo wonaga mokaga makarĩithia kwanyu na mũtingĩmoria. Makauga nĩ Maathai mararĩithirie, na ndũngĩona arĩ ũru, tondũ nĩ Maathai marekire atĩa? Mararĩithirie. Na tondũ nĩ megwatĩire bũrũri wothe rĩ, mũthũngũ agataga ndege, akauma o rũraya, agoka kuona Mũmathai na nyamũ cia gĩthaka. No ndangĩoka kuona Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ nĩguo e mũũgĩ. Tondu ni megwatĩire itũra na makĩruta magongona marĩa metanĩtio na itũra rĩu. Na nĩkĩo ũkuona atĩrĩrĩ, thirikari ya Kenya nĩ maheaga irio mena mbũri, ũkora mũkabi kana mũthamburu ena mbũri 800 cirarĩa gũkũ, no nĩ egũtwarĩrwo mũtu wake wa thirikari. No mũgĩkũyũ haha Murang'a na Kiambu no akĩheo nakĩ, eragwo nĩ mũtongu. No ũrĩa ena mbũri 100 na mbũri ĩmwe nĩ ciringi 10,000, ta multiply 800 na 10,000 nĩ milioni cigana. No mũndũ ũcio thirikari ĩmũhete mũcinga na ĩkamũhe kĩ, mũtu na mbembe na mboco marĩage, tondũ nĩ megwatĩire kĩ, nĩ megwatĩire itũra. Inyuĩ mũmathũkũmagĩre mũkamanengeraga indo cia kũrĩa. Mwathani witũ agocwo. Haleluya. Ũngĩthiĩ ũhande gatuka kwao, makwambũraga ũtukũ ũcio na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria, na kwĩragwo nĩ friendly fire, mena right, tondũ nĩ megwatĩire. Ta ũria mwenzako ũcio mwĩna nĩ wĩgwatĩire itũra, nĩ wĩgwatĩire itũra. Mwathani agocwo. Nĩkĩo wona rĩrĩa ndarũgama haha ndauga atĩrĩ, nĩ twegwatĩra kĩ, kameme. Mũbĩa, ta nyita kameme, nyita kameme ũguo, ũkangũnengere, ũkangũnengere no thereme. Nĩ njũĩ wanahĩngwo maita maingĩ, nĩ njũĩ wanageria gũkĩria kũgũrũ ũguo ũkahĩngwo ta ndũra wa rũingĩ. No niĩ ndũra wa rũingĩ hũrĩtwo rithathi 12 mwĩrĩ ũyũ na ndirĩ ndakua. Njohe nduĩrĩirwo kũitwo maita maigana na ndirĩ ndakua. Thiĩte njĩra maita 50 na maigana 52 na matirĩ mandoria, tondũ nani nderire Ngai gũkũ ndirakua itakũhandĩire kĩgongona. Mwathani agocwo. Na kuma ũmũthĩ ũyũ nĩ ngwaria na management ĩyo, kuma ũmũthĩ every Friday tũkage gũkũ na kameme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ nĩkĩo tũthamire twauma kuma kũrĩa City Stadium tuoka gũkũ. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaumire kũndũ gũgwĩtwo Kanani, kũndũ gũgwĩtwo Misiri, mambire gũtũmana, magĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Musa agĩtũma athuri 12, mũndũ ũgwĩtwo Joshua na Kalebu na athuri angĩ, ta thiĩi mũthũrime, ta thiĩi mũmenye itũra rĩu. Na ĩyo nĩyo thiri ya kũmenya, ĩyo nĩyo thiri ya kũmenya kũhotana. Thiĩ mũmenye, wĩke kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ spiritual mapping, nĩgetha ũthiĩ ũmenye nĩ ngoma irĩkũ ciaragia kũndũ kũrĩkũ, ũmenye nĩ andũ arĩkũ maragia, who are the gatekeepers, nĩ a mahingagĩrĩria andũ arĩa angĩ, nĩ a maugaga mũthamaki ũrĩa wathamakaga kũu rĩ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ wa kwa ngoma kana nĩ wa kwa Ngai. Tondũ agĩkũyũ na inyuĩ nĩ mwagĩire kaũndũ kangĩ. Mũbĩa ndĩramũkorire handũ hangĩ tũraragia, ndĩraigua akiuga na mũbĩa nĩ mũhonoku, no he kĩndũ agwetire nginya ndĩramaka atĩ kai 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 ngui ĩyo mbeca ta ngoma. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ndĩrarigwo Ngai nĩ wamũgweta mbere, Ngai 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 waingĩria ngui ĩ mbeca ta ngoma, ka Ngai atarĩ kanyamũ. Indo ici ti ciao, tondũ nĩ twĩkĩrirwo mũgambo wa kwĩnyarara, nĩ twĩkĩrirwo mũgambo wa kwaga kwĩmenya, tondũ ngoma iria twakorire gũkũ ciatwĩrire gũkũ ndũngĩgĩa kĩndũ, ngui nocio cingĩgĩa kĩndũ na ngoma no ũngĩgĩa kĩndũ. Watwarithia gakari kerũ kerwo mũndũ ũcio nĩaraingĩrire kandebo, tondũ nĩo acio manyitĩte itũra kiria maroria aragereire kũ aragĩa gakari, wagĩa gaburoti waga kanyũmba, makaugaga ũcio ũrohĩtia kacini yaku akue, kacini yaku akorwo arakuĩte ta last week, na hingo nĩguo ũragĩte gatenda, ũrathũkũma ũraheo milioni 5, ũrathogothania kanyũmba kararũgama na kacini nĩ arakuĩte. Nĩ mwakĩona mbeca cia, nĩ mwakĩona thakame araneanire mũrũ wa tatawe nĩgetha ikare maica mega, tondũ ngoma icio ciendaga gũthũkĩrĩria nĩgetha ndũkokĩre, ciendaga gũthũkĩrĩria tondũ nĩ ciegwatĩire itũra rĩu na cikĩnyita. Tau niĩ thiaga kũhunjia ngorio atĩrĩrĩ, ũcio mũnene wa mũngĩkĩrĩ egũtwĩra atĩa? Na mũthenya ũrĩa ndahonokire, mũthenya ũrĩa ndahonokire mũthenya wa mbere, othe maugĩrĩrie makiuga hallelujah, the devil is a liar, oh yes, oh yes, we have conquered, mwathani agocwo. Makĩambĩrĩria mwathani agocwo. Marĩkia mwathani agocwo mona nĩ ndatuĩka serious, maugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya kana nĩ ahonoka tweterere tuone. Mũngĩkĩ ndumagwo. Hallelujah. Mũngĩkĩ ndumagwo, ũcio no nginya oragwo. Mendaga kũmenya, mona ndoragwo mamenya nĩ ndĩraumĩte. Rĩu nĩho metereire. Magĩgĩeterera ngue, magĩeterera ngue, ngĩaga gũkua. Makiuga ũcio nĩ kwĩhitha ehithĩte kanitha-inĩ. Rĩu ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, katũhithaga kũ? Mũbĩa. Nĩ to kanitha-inĩ nyũmba ya Ngai. Na muthenya ucio ni manyinire karwimbo, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu ni niko chini ya mwamba, mwambie adui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu mfiche, niko chini ya mwamba. Yani manjĩrire nĩ waingĩra mwamba-inĩ handũ wehitha, no bado macokire kũnjeterera ngue, mathire gũikara na harĩa tondũ nĩo ene itũra na nĩo ene kĩhonoko na nĩo mena speedometer, ĩtagwo atĩa, kĩhonokometer kĩa gũthima kũmenya mũndũ ũrĩa ahonokete na atahonokete. Icio nicio twĩtaga ngoma cia itũra. Na ngoma cia itũra to rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kawaida, nginya ahunjia kũrĩ ngoma cia itũra, nginya manabii kũrĩ ngoma cia itũra. Kwĩ mũnabii wĩgwatagĩra itũra, ũngĩingĩra kũu makũhoyagĩra ũkue atĩ tondũ nĩ ũrahingũrire kĩgongona kũu. Manyitanaga moko magathiũrũrũka makaigua tumefunga, na matirafunga matirafunga mbaa hau mbere ha harĩa marũgamĩte hena mbaa ĩ hau, no tondũ nĩ harokire mũndũ ũngĩ ũrahingũra kanitha magathiũrũrũka nyũmba ĩyo makiuga tumefunga katika jina la Yesu, tumefunga katika, na mahinga na rĩtwa rĩa Jesu, tunafunga katika jina la Yesu, tunafunga katika jina la Yesu. Andũ acio nĩ arogi na nĩ ngoma cia itũra. Waingĩra kũndũ ta gũkũ Kameme makaugia atĩrĩrĩ, aingĩrĩra kũ Kameme angĩruta kũ mbeca, angĩruta kũ mbeca. Na ndũĩ nginya mwene Kameme no arũgame na auge atĩ nĩ ndakũhe mĩeri 6. Haleluya. Tondũ Kameme nĩ ka Ngai na mwene Kameme nĩ wa Ngai, na angĩrorathimwo, angĩrorathimwo, angĩrotherema, angĩrotũra, angĩroreha, Ngai amwambararie. Mwambea Ngai akwambararie. Kambũri mwĩna Saimo mwambararĩke. Andũ ake banda ya bandi ya Mũbea, Ngai amwambararie na amũtware kũnene. Haleluya. Nĩ njũĩ nĩ mũrerorerwo thĩ ng'ima. Ngai amũteithie na amwambararie na amũtware kũraihu. Na inyuĩ mwĩ gũkũ rĩ, o Friday nĩ tũrĩũkaga haha. Kaba nyendie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wakwa no nginya kĩendio tondũ ti gĩakwa, nĩ kĩa Ngai. Njĩre Ngai oya kanyamũ gaku ĩ, ndute wĩra waku. Nĩwanyita? Nginya tũmenyerere, tũmenye atĩrĩ, ngoma cia matũra o harĩa irĩ tũthiĩ tũcithegethe, ciakagĩrio mwaki nginya ciakane, cirerũmbũkio. Haleluya. Nĩgetha tũhotane. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ Nairobi ĩno atĩ kũrĩ andũ megwatĩire Nairobi, gũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩa Nairobi. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ atĩ ndũgũtwarithia gakari tondũ kũrĩ arĩa matwarithagia gakari. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ atĩ kũrĩ arĩa mamemerekagia, ithuĩ tũtikũmemerekia. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ atĩ tũtikũhunjia nĩ amu kũrĩ arĩa megwatĩire Nairobi. Nĩ twaregana na nĩ twenyitĩra Nairobi rĩngĩ. Mwathani witũ agocwo. Ngwendaga kwamba kũrũgamĩra hau nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa cio mangĩ. Mũbea wĩharĩrie ũke haha, nĩ njũĩ nĩ mwarathimwo na arĩa mũratwĩrorera no gũcoka rĩngĩ haha. Tabarĩra nĩ itũ, kĩwanja nĩ gitũ. Haiye, mũrarega gũkena nĩkĩ? Haleluya. Tabarĩra nĩkĩ? Nĩ itũ kuma ũmũthĩ nginya mĩeri ĩngĩ 6. Ũka Mũbea. Ngwĩhoka Mũbea nĩ waigua ciugo icio. Nĩ ndaigua ciugo icio. Atĩ nĩ kũrĩ ngoma cia itũra. Na nĩ ciugo cia kĩrathimo mũno. Na ngoma icio cia itũra ũngĩaga gũciemenyerera, nĩguo no ikũnyaririe ũthire. Nĩ ũhoro wa ma. Ũgũthĩna magakũinũkia na no makũinũkagia nginya gĩcagi. Ũguo ngĩtonya itũra nyambe ngĩrĩre ngwĩka juu chini ndĩcikarĩre. Amba ũmenye nĩ ĩrĩkũ. Wambe wĩke kĩndũ gĩtagwo spiritual mapping. Ũmenye nĩ ngoma mũthemba ũ. Nĩguo. Ũmenye nĩ magongona marĩkũ marutĩte. Ũmenye marutĩte ma nginya ha. Na ũmenye marutire mĩaka ĩigana. Ta rĩu Biblia ĩranjĩra atĩrĩrĩ, ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ. Ĩno itanaciarwo. Ũtanaingĩra nda-inĩ ya maitũguo nĩ ndoĩkaine. Nĩwoĩkaine. Ũguo ona maitũguo atanaciarwo rĩ, nĩwoĩkaine. Mami atanaciarwo rĩ, nĩwoĩkaine. Niĩ mwene rĩ, ũrĩa wanjiarire niĩ ndoĩkaine. Ũguo ona cũcũ wanyu atanaciarwo rĩ, nĩwoĩkaine. Andũ nĩ mũraigua. Ũguo ona cũcũ wa cũcũ wanyu atanaciarwo rĩ, nginyake nĩwoĩkaine. Na nĩ kwamenyekete mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ũkanyita microphone handũ harĩkũ? Na nĩ ngarũgama. Ngũhe rũgano. Ĩĩ, he rũgano. Nyũmba ĩno rĩ, nyũmba yakirwo 1930. Nyũmba ĩno? Ĩĩ. Yakirwo nĩ andũ metagwo Ayahudi. Atuthomaga Bibilia. Ĩĩ. 1930. 1930. Nyũmba ĩno ndĩrĩ yakomborwo nĩ mũndũ, ĩingĩrwo nĩ mũndũ, ĩrakomborirwo nĩ Ndũra wa Rũingĩ kuma 1930. Kuma 1930 kĩrĩa kĩratũraga gũkũ nĩ bairũ cia kahũa. Anga ĩĩ. Kĩrĩa kĩratũraga gũkũ ũrona gũkũ Nĩyo ĩtagwo- nĩ bairũ nĩkĩo cia ĩtagwo Coffee kahũa. Plaza. Nĩkĩo ĩretwo Coffee Plaza. Okay. Yakirwo nĩ Mũyahudi 1930, maitũ atarĩ mũciare, ĩharĩrĩirio Ndũra wa Rũingĩ ũgakorwo kuo 2023. Oke egwatĩre. Oke egwatĩre. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ twĩgwatĩre. Egwatĩre. Haleluya. Nĩkĩo ndoka kwĩgwatĩra, nĩkĩo ndoka kũnyita, nĩkĩo ndanyita Nairobi, Nĩguo. nĩkĩo ndanyita Kenya, nĩkĩo ndanyita Afrika, nĩkĩo ndanyita thĩ ng'ima. Hallelujah. Nĩkĩo ndauga nĩ Jesũ. Hey, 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 hey. Atĩ nyũmba yakirwo nĩ a? Yakirwo nĩ Ayahudi 1930. Mwaka wa 1930. Ĩtatũ. Maitũ guo arĩ mũciare. Aha. Twarie ma. Aha. Bas. Ona Ũkĩmenya mũmũciari. atĩrĩrĩ. Tiga mami. Tiga Ona maitũ. mũmũciari. Ona mũmũciari rĩ, Ndarĩ bado ndarĩ mũciari. Aneirwo nyũmba majini, arutĩirwo magongona ma ngoma, arutĩirwo magongona ma. Hallelujah. Nĩguo, nĩguo. Tũgũkua, tũgũkua, tũgũkua. Nĩ baba ũkwendete, nĩ baba ũkũrũgamaga nawe, nĩ baba ũtwaranaga nawe. Hallelujah. Ona makũmena, nĩ baba mũnene ũkwendete, baba ũrũgamaga nawe, baba ũtoĩ thũ ici. Mabundi mamwe make na mabundi marĩa mangĩ makĩrũma ngoma cia itũra nĩciĩkĩraga mĩhĩnga, ngoma cia itũra nĩihĩngĩcaga andũ. Cirohotwo. Cikwenda kũhũrwo, cikwenda kumbũrithio. Wega. Cikwenda gwĩkĩrwo gĩcinga. Ĩni. Nao maikũrũkĩte thĩ. Nao maikũrũkĩte thĩ. Mokire kũnjĩra. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Sanibalato nĩ megũkua, Magerasi nĩ megũkua, Tobias nĩ mekwehera, no matikwehera oro ũguo, mekwehera nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgwĩka, mekwehera nĩ ũndũ wa Ngai waku, mekwehera nĩ ũndũ wa kũmanyegenia, mekwehera nĩ ũndũ wa kũmarũnda, mekwehera nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai waku. Amen. Nĩguo. We wĩ rũraya, we wĩ kũrĩa ũratwĩrorera wĩ mũciĩ. Menya mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩaga itũũra rĩu na andũ mũtikũrwara rĩngĩ. Menya thĩna ũrĩa ũrĩaga andũ o itũũra nĩ rĩrĩ thĩna wakuo. Nĩguo. Caritas, etagwo spiritual map kũingĩra itũũra. Wathire ama ũcio nowe waire. Ũcio wamwĩkĩrĩire biko matirĩ kanyamũ marĩ ploti no gũtirĩ ploti ya toy na gũtirĩ ploti ya na gũtirĩ ploti ya mũndũ agĩkwĩra agĩtũma na nĩ wake mwanake na nĩ kĩrĩ kĩba. Kĩmwana kĩmwe na nĩ kĩrĩ kĩba arabu rĩ nona ploti ĩrĩa harĩ ĩrĩa haha karĩma-inĩ karĩ. Hiyo no arĩithagia gĩtonga Oya guoko gwaku na igũrũ. Oya guoko gwaku na igũrũ wega. Uga mwathani nyamũrania na Sanibalati othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igoti rĩu niĩ ndĩ Zakayo nĩ niĩ ndetagia na gũkũnja kĩrĩa wa ndambire kũria inyuĩ mũkĩ nĩgetha mbeca cikagio Twĩke atĩa rĩu? Tũtirĩ na nĩ ngoma cia nĩ ngoma icio. Nĩ macani maratũ. Matirĩ na ũhoro gũkũ kwarĩ gwa kahũa. Gũkũ kwarĩ gwa kahũa. Gũkũ nĩ banjũ. Ehe. Gũkũ nĩ banjũ. My brother. Ũtangĩmenya. Na nĩkĩo wonaga mũtene nĩ kũũrĩrio oragĩrio. We ũkũoragĩrio mũirĩtu wa ng'ania. Na nĩ niĩ nguga Tondũ ng'ania baba nĩoaine na mũthuri ũcio. Na nĩmoaine nĩoĩ mũtugo wa mũthuri ũcio. No mũirĩtu nĩ niĩ njagũrĩte. Ndũgũcagũra. Tene Ĩ, njagũrĩrwo. Ĩ, thiĩ ũrie mami wanyu nĩegũkwĩra ti gũcagũra acagũrire. Gĩakĩrumagio. Nĩ athuri a mwena ũrĩa. Kĩarumagio tondũ rĩrĩ. Nĩ a mũthuri a mwena ũrĩa na a mwena ũyũ makauga na mũirĩtu wa ng'ania rĩ no athiĩ mũciĩ ũyũ. Magacoka magathiĩ hau makauga mũhĩrĩga witũ rĩ ndũgũranaga na mũthĩgĩ Na ũcio. mũirĩtu ũcio nĩ mũthaka. Gũtiarĩ mũirĩtu mũcong'i. Nĩ kũũria. Nĩ mũndũ rĩu ingĩreherwo njuge nĩ sawa kana nĩ mũndũ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra tondũ nĩ metĩkĩra. Haya. Kĩanjagwo ũrĩa gwakĩrwo. Na nĩkĩo ũtarĩ waigua mami wanyu na baba wanyu. Nĩ ma. Na ũrĩa mũthaka ũrĩa mwĩ nake no korwo nĩ wa gatandatũ. Kana o maiga. Kanana mũthaka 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 anana. Na acio njong'i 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 nginya ũmũthĩ ũyũ akwĩra twĩna mĩaka 50. Na nĩ Tondũ gwetherwo. nĩ matuĩrĩtie ngoma cia mũciĩ ũcio. Mwena ũrĩa nĩ mũtuĩrie. Mwena ũyũ nĩ mũtuĩrie. Na mwena ũyũ nĩ gũtuĩrie. Na mwena ũyũ nĩ mũtuĩrie. Makoneka no maganĩrĩrwo. Magatonyana. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Tondũ nĩ kũrĩ mũgambo waugĩte. Gũkũ tũtigũraga ethaga. Ĩ ethaga kambuni nĩ ũmenyaga nĩ arĩkũ? Ũndũ ũyũ na kĩ? Na njĩra ũgũranĩte. Ethaga ti Kĩambu. Ti matũra. Areciria atĩ ethaga nĩ itũra. Araiga atĩ ũyũ areciria atĩ nĩ county. Atĩ ethaga. Ethaga nĩ mũhĩrĩga wĩtagwo wa Nĩ mũhĩrĩga ethaga. wĩtagwo ũguo. Maharũrũkagia hũngũ. Ĩni. Ĩgoka thĩ. Na nĩ marĩ rũcuĩrĩ haha rũrĩmĩ-inĩ. Ĩ muona no ndakwĩraga we. Rĩu kĩhikie mũirĩtu ũcio na nĩ kwerĩtwo gũtirĩ. Na rũrĩmĩ rwĩ njuĩrĩ. Atwarage nginya rũrĩmĩ saruni. Ũkonaga mũraciara mwana, mũratwara mwana akonja. Mũratwara mwana akonja. Kai. Na mũgambo ũcio mũciĩ waku ndũkagĩe thayũ. Kai. Tamboete bandi yaku. Nĩ taguo kwagĩrĩire. Tamboete bandi yaku. Nĩguo kwagĩrĩire. Ta hebu nyone nĩ thaa cigana. Ndoka na thaa. Nĩ thaa ithano. Thaa ithano na 20 eh? Bas. Tũguthe mũtimwahũmũka. Nĩ mwahũmũka wega? No mũhaka tũine biũ. Nĩ mwaigua macani matatũ? Tũrangarĩrie Sanibarati. Githĩ tiguo? Tũrenda tũmakie Sanibarati nginya thame mũtũrĩre-inĩ witũ. Tũmũingate thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ngoma ciothe ciũmbũke. Mwathani agocwo. Amen. Arĩa arwaru ũmũthĩ ũyũ nĩ mekũhona. Na gũtirĩ mũndũ ũkũigua guoko tondũ ngoma iria cigũkũnyitĩte nĩ ciũrire. Mwathani agocwo. Amen. Iria citũrĩte ciohete mũtũrĩre waku Nĩguo. nĩ cieherire. Uga amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngoma iria citũraga ciaragĩria ciana ciaku, iria ciaragĩria gĩthomo gĩaku, iria ciaragĩria nyũmba yaku, Nĩguo. ũmũthĩ ũyũ no nginya ciũmbũke. Amen. Mwathani agocwo. Amina. You are free. Uga ndĩ free. Ndĩ free. Uga ndĩ free. Ndĩ free. Ĩni mũtigĩũke andũ aitũ. Amen. Ũkai rĩu tũine. Ũkai haha. Na mũte iratũ ũrĩa mekĩrĩte nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo. Asante. Hallelujah. Reke ndĩmwĩre twatua kũina haha. Twatua kũina haha nĩ kũina kũina. Kana rwĩmbo nĩ ũĩ kana ndũrũĩ. No ũrigwo nĩ rwĩmbo no ũrigwo nĩ kũhũra rũhĩ. No ũrigwo nĩ kũrũga. Tondũ tũraina nyĩmbo tũĩ na iria tũtoĩ tondũ arĩa me mũciĩ na thĩ yothe no ũkorwo ndũĩ rwĩmbo rũu no he mũndũ ũngĩ wĩ mũciĩ wĩkĩte atĩa ũrũĩ na nĩ rũramũrathima na Ngai nĩwona Ngai nĩ arakenio nĩ ũguo githĩ tiguo ĩ Ũkai rũgamai na igũrũ na waya othe metĩkĩre moke haha tũine nyĩmbo ta ithatũ ũguo ithano ũcoke ũnjĩtĩkĩrie apostle tũinĩrwo nĩ kambũri Mũtambo nĩ waku rĩu. Ũnjĩtĩkĩrie tũinĩrwo nĩ Biriha. Yes. Ndĩraigua ũguo nĩgetha ma DJ maitũ pia meharĩrĩrie nĩgetha hakorwo he hega. Thank you. Tũmainĩre matũinĩre hĩndĩ ĩrĩa o kameme ĩragĩthiĩ na mbere. Na ndiũĩ maiki cianyu tarĩi na maiki icio ngũiguĩte kacirĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Yes. Cikambambata kiasi nĩgetha tũkaiguana wega. Githĩ tiguo ĩ? Ĩni. Gaka no kehehere. Yes. Yes. Nĩ twakiranĩra mũno. Geithaniai rĩngĩ, geithaniai rĩngĩ, geithia andũ erĩ kana atatũ rĩngĩ. Geithaniai andũ atatũ ana. Nĩ twakiranĩra mũno, nĩ twakiranĩra mũno. Ũgaceracera ũguo ũgĩe na kĩ-movement fulani. Uma hau ũrĩ, uma hau ũrĩ, ũcere hanini, hagĩe na kĩ-movement kĩnini ũguo. Nginya mũndũ ũcio wĩ nyũmba nĩ aceracere hanini nĩgetha hagĩre. Haya. Ondoka hawa Njũgĩ. Haya. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Nĩ inyuĩ twetereire, ci nĩ inyuĩ twetereire. Yes, yes. Yeah, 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 yeah. Cheza cheza kidogo. Haya mmepanga. Hallelujah. Yeah, yeah, yeah. Ni sawa? Yes. Haya, tulie. Ay, ay, ay. Tena tena. Wapi makofi ya Yesu wewe? Oya moko maku na igũrũ ũguo. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Nĩngwambararia Ngai wakwa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wapi makofi kwetu? Ngorogera Ngai wakwa. Ngwambararia Ngai wakwa. Hallelujah, hallelujah. Rukia Yesu kidogo. Lugha hanini leo. Lugha hanini uko. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũtugi. Ngai wakwa nĩ mũtugi. Ngai wakwa nĩ mũtugi. Hallelujah, hallelujah. Ah, tũthiĩ tũthiĩ wega. Gũtirĩ mũkũrũ. Hallelujah, no, hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Iganende to, iganende. Tothiororoke. Hallelujah, no hallelujah. Haya, ruka kidogo, ruka kidogo. Togakenaga, togakenaga. Tokainaga, tokainaga. Hallelujah, no hallelujah. Hallelujah, no hallelujah. Loga halili, loga halili, loga halili. Taigua marwego, taigua marwego. Edima. Ale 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 Eh athuri mekuo, athuri mekuo. Mekuo, atumia mekuo. Hallelujah, no hallelujah. Jerusalem Jerusalem, Abacio maraina. Jerusalem, Tumia mainire. Athuri mainire. Ah, teate. No, raigua biha. Aigua kou. Ai, aigua kokomo. Aya guo. Haya, tobie, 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 tobie. Tobie. Ene Sayuni. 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 Ah, Maturi. Gĩcayuni tũrũge gĩcayuni cheza cheza wewe cheza wewe. Ekaira ni mandu aku Nĩmegũkũinĩra Tũine gĩcayuni Tũrũge gĩcayuni Ate wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Eni. Eni. Ayo nĩguo ndĩinaga. Ayo nĩguo ndĩinaga. Ndũkĩrũgĩre mwathani we. Ruka mwisho bana. Pale pale pale. Hũrĩra mwathani ũhwe. Ũguo. Mbere yaku Ngai. Aya igongona rĩrĩ ngũruta. Ĩũ nĩguo ndĩinaga. Rĩngĩ ũũ nĩguo ndĩinaga. Ũgĩra mwathani, ũgĩra mwathani. Ũgĩceraceraga. Ũgĩceraceraga. Mũthiro wokire. Anĩngũrotaga rũcinĩ. Aho nĩguo ndĩinaga. Aho nĩguo ndĩinaga. Haya, chezea sasa. Cheza na hiyo sasa. Cheza na hiyo. Cheza na hiyo. Zunguka nayo, zunguka nayo, zunguka nayo. Zunguka kidogo. Zunguka nayo. Hadi huko. Zunguka nayo, zunguka nayo. Ukitembea tembea, ukitembea tembea. Sera, Sera, sera. Sera, sera. Sera, sera, sera. Ũkiwa Ngai Tuongeze tempo, tuongeze tempo. Eh, hivyo. Twende twende kabisa. Nĩgũkena nĩgũkena. Rũga rũgĩra mwathani. Kena ũguo, kena ũguo. Kena na mwĩtĩo. Kena biũ. Nĩgũkena nĩgũkena. Kena. Nĩgũkena. Ruka ruka kidogo. Tũrĩ a Ngai mũnene. Nĩ mwanoga, nĩ mwanoga. Okorwo mũtikũina tule na arĩa me mũciĩ. Wacha tuimbe na wale wako nyumbani sasa. Turuka kidogo. Ruka kidogo. Ate ate. Ngai mũnene. Ngai mũnene. Atuonagia. Atuteithagia. Ate ate kabila. Atumia tũrĩ a Ngai. Ahutia tũrĩ a Ngai. Tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene. Oya guoko gwaku na igũrũ ũguo, oya ũguo. Oya ũguo. Oya ũguo. Arotana kũrĩa. Arotana kũrĩa kwĩ Ngai. Ũguo. Tarĩ kũmwarĩria yu. Ũguo. Nĩwe ũnjĩkĩte o mwathani. Ũnjĩkĩte o mwathani. Wewe ũguo ũnjĩkĩte o mwathani. Haya, ruka kidogo, ruka kidogo, ruka kidogo. Oina ũnjĩkĩte o mwathani. Theater. Haleluya. Kanisa mumechoka. Kanisa mumechoka. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? We Emmanuel mwekiwa maya. We Emmanuel mwekiwa maya. Ruka kidogo, ruka kidogo sasa. Hallelujah. Rũgama biũ, rũgama hatarĩ ũndũ ũreka. Rũgama biũ. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ ũguo. Rũgama biũ hatarĩ ũndũ ũreka. Rũgama ũhurũka hanini. Simama kabisa, tulia, tulia kabisa. Ũguo hatarĩ ũndũ ũreka. Hurũka hanini ũguo. Reke amaine, reke amaine. We hurũka. Hurũka ũguo. Ũhurũke ũnogoke hanini. Ate na no andũ ĩroreire mwanake ũyũ kameme yothe thĩ yothe ĩroreire mwanake ũyũ gwĩtwo Wanjũgĩ. Ngai tiga mbara wewe, tiga mbara. Haya, nĩ mũndorete ĩka ũguo, kũmwe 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 ũguo, tũthiĩ. Nĩtũkainaga matu-inĩ, nĩtũkainaga, nĩtũkainaga matu-inĩ, nĩtũkarũgaga, tũkarũgaga matu-inĩ, tũkarũgaga, tũkarũgaga matu-inĩ. Nĩtũkagoca, nĩtũkagoca matu-inĩ, nĩtũkainaga, nĩtũkainaga matu-inĩ, tũceracere, tũceracere matu-inĩ, tũceracere, tũceracere matu-inĩ. Ũkĩrũge hanini ũguo. Rũga hanini tu. Tũkahurũka, tũkahurũka matu-inĩ, Tũkahurũka tũkahurũka matu-inĩ tũhorerete tũhorerete matu-inĩ tũtegũthĩnio tũtegũthĩnio matu-inĩ tũhorere ũũ tũhorere ũũ matu-inĩ. Haleluya. Ĩra mwathani nĩ wega. Tumũra kanua gaku ĩra mwathani nĩ wega. Ta rĩu ũhurũkĩte ĩra mwathani nĩ thengio. Nĩ gũkũhe kanya ga kũmũgoca. Ta rĩu ũhorerete ũguo ĩra mwathani nĩ wagĩrĩire. Ta rĩu ũhorerete ĩra mwathani aririkane bũrũri witũ. O ũguo ũhorerete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩ biũ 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 biũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩni. Tũkahurũka tũkahurũka matu-inĩ tũkahorera tũkahorera matu-inĩ tũcoke tũine tũcoke tũine matu-inĩ tũcoke tũine tũcoke tũine matu-inĩ. Atĩa atĩa. Kwa Ngai witũ, kwa Ngai witũ matu-inĩ kwa Roho witũ, kwa Roho witũ matu-inĩ na Jesũ witũ, na Jesũ witũ matu-inĩ. Ĩ hau ũgerete nĩ hega. Tiga nĩwe Jesũ. Haleluya. One, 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 eti. Oya guoko igũrũ ũguo, orota Ngai ũguo, kwa Ngai ũguo. Ũihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai. Ĩ tiga nĩwe Ngai, tiga nĩwe. Ngai, tiga nĩwe. Tiga nĩ tha ciaku, tiga nĩwe. Tiga njĩtire, tiga nĩwe. Tiga njĩciragia, tiga nĩwe. Ah, tũrũge rĩu hanini nĩ mwanogoka. Nĩ mwanogoka rĩu rũga hanini. Ĩ tiga nĩwe ndo, tiga nĩwe. Nyendete, tiga nĩwe. Nyendete ima, tiga nĩwe. Twendete, tiga nĩwe. Ĩ tiga nĩ tha ciaku, tiga nĩwe. Tiga njĩciragia, tiga nĩwe. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Ndakinya harĩa ho. Nĩ ndaigua ta ngũina. Rĩu nĩ tũine rĩu. Na rĩu nĩ twĩke atĩa? Rĩu nĩ tũine. Nĩ tũine. Na tondũ ndaina iria mũramenya mũtiraina. Yes. Niĩ mwona nĩ ndathiĩ. Niĩ mũnibuate. Nĩ sawa sawa. Ti kũmbũka na kũu. Ona ti kwĩhinga. Mwona nĩ ndatonya kuo. Niĩ mũnibuate. Ũgũthiĩ ũhana ũguo. Paulo aimĩrĩirwo nĩ mwathani. Paulo aimĩrĩirwo. Tũthiĩ na speed njega biũ tondũ nĩ kũina. Ũkai haha. Kaola imereirwo nĩ Mwathani. Ngai nĩakinya itũũra rĩa Korintho. Matige kũgayana Mwathani. Atĩa? Amatalire akĩmathaithaga. Kenirie Jehova. Roho wa Mungu yuko mahali hapa, anatembea sasa. Kameme TV. Twende kabisa. Twende pio. Tweka Kameme. Twĩ Kameme TV. Arĩa me mũciĩ. Nĩ ithaa rĩa kĩgoco. Ngai nĩagĩire kanĩro Roho wa Ngai egũkũ, mũtikamake. Roho wa Mungu yuko hapa, msijali hata kama haujui. Yesu nilikanie na ithe witũ. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Hata kama hujui, unapiga makofi ya Mungu. Piga makofi kidogo sasa. Piga sasa. No, no, no. No, no, no. Ate, ate. Nĩ kwa Ngai witũ. Nĩ kwĩgwatĩra. Ĩ Hallelujah. Wacheni kuchoka. Rekereria roho wa Ngai we. Oya moko maku na igũrũ ũguo. Oya ũguo. Oya ũguo. Ĩ ndoiga nĩ wega. Ndoiga nĩ wega. Ngai nĩ wega. Muoyo. Oya moko maku na igũrũ. Ũguo kahora ũguo, one ũguo. Ndũkĩanogithie, okorwo nĩ wanoga, oya moko igũrũ ũguo. O kahora. Ĩ Baba nĩ wega. Nĩ tondũ wa tha. Nĩ watugie. Ngai nĩ wega. Haleluya, ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku. Ndoima thĩna Baba, muoyo. Mariga mũkĩigua watho wake. Ona moima thĩna mũgathamaka rĩngĩ, thamaki-inĩ yake. Nĩ haleluya, ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku. Ndoima thĩna Baba, ũkahe muoyo. Haya, ĩka ũũ. Nĩ njũĩ wĩ mũnogu, ĩka ũũ. Nĩ njũĩ mũno gwĩka ũguo. Ona no ũkũremwo ũguo. Tũtware ũguo. Gĩkeno kĩnene. Gĩkeno kĩnene. Gĩkeno kĩnene. Tũkarũgarũga. Tũkarũgarũga. Tũgateratera. Tũgateratera. Tũkageithania. Geithia mũndũ. Tũkageithania. Tũkenanĩre. Hallelujah. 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 Tũtireka ũũ nĩ ũndũ ũngĩ uga ĩĩ. No no nginya tũtigĩre Sanibalati na Tobia atĩ nĩ megwĩtĩkĩra rũthingo rũrũ no rũgwakĩka. Amen. Nĩ haku. Nĩ ũhoro wa ma. We nĩ haku we. Tũrenda tũtigĩrĩre Tobia Na Sanibalati. na Sanibalati No ti ũngĩ. nĩ metĩkĩra rũthingo rũrũ nĩ rũgwĩka atĩa? Rũkũmomoka. Nyũmba ya Ngai ndĩngĩgwa uga ĩĩ. Amĩakire na thĩna. Nĩguo. Na arigicĩirio nĩ aici na oragani. Yes. No ndĩagire kũrĩka uga ĩĩ. Amen. Mũici okaga na kĩ? Kũnoha. Mũici okaga na mũici okaga na Na kahiũ. mũcinga. Ĩ mũragani o ta icio githĩ tiguo? Ĩni. Icio nĩcio mokĩte nacio rĩrĩa nyũmba ya Ngai yakagwo. Nĩ tũranyitana? Yakirwo na ĩkĩrĩka. No nake ũrĩa wakaga ndoire rũhiũ, ndoire banga, ndoire mũcinga. Yes. Aragia kiugo. Agweta kĩroto. Aragia kiugo gĩkahotana. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani na wakire na kĩroto waragia kiugo gĩkahotana nĩ waroire athamaki a thĩ ona kwakoma gũtirĩ ũtamba ũkĩrĩte waku ũkĩrĩte waku ndagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩnũmĩrĩire Tobia na Sanibalati ona moka niĩ ndirĩ na guoya. Okorwo wĩ na guoya nĩ haku. Na ti atĩ ndirĩ na guoya nĩ ũrĩa ndĩ na hinya. Ti atĩ nĩ ũrĩa njũĩ mbara. Tondũ ũrĩa nũmĩrĩire etagwo njamba ĩrĩ ũrũme. Hũrĩrai njamba ĩrĩ ũrũme rũhĩ rwega. Amen. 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 Twambe tũikare thĩ hanini. Aya, tũtikũina rĩngĩ. Twambe tũikare thĩ hanini. Tũtingĩina rĩngĩ. Nyambe ndĩmũrehere. Nyambe ndĩmũrehere mũrũgamĩrĩri mũnene wa TV ĩrĩa yũkĩte na hinya mũingĩ mũno na nĩ tũmĩonaga kũrĩa YouTube na tũkona mũtungatĩri witũ Apostle makĩaranĩria ũcio maragia nake nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa TV ĩyo ĩtagwo nĩkĩo kĩigaga TV uga nĩkĩo kĩigaga TV na tondũ nĩ mũini na nĩ mũini wĩ gatu na nĩ mũini tũtĩĩte mũno no ngene mũno ngĩrehe ndungata ya Ngai haha Etagwo Daniel wa Kamburi. Wapi makofi ya Daniel wa Kamburi? Atũinire rwĩmbo twendete mũno rwĩtagwo maguta nĩ ũhakaga njikaraga ndĩ o mũruru. Ũyũ ndehakaga rũcinĩ maguta, ethambaga akauma agĩthiĩ na njĩra akahakwo maguta agaikara e mũru. Mũtikĩhũrĩre Ngai wake rũhĩ rwega. Iko wapi mic? Kana mic ĩyo? Oh, ĩno ĩno. Karibu sana my brother. Ah, thank you muno my brother Mufia. Asante sana. Hũrĩrai Mufia karũhĩ kega. Na nĩ ma wĩ mũruru brother. Na ndinona ũkĩhakwo maguta nĩ mũndũ haha. Maguta nĩ kũhakwo hakagwo. Nginya nĩ wĩthambĩte rĩu thaa ici. Ĩĩ, Mũndũ ũrethambĩte? Nĩ ndathambio. Nĩ wathambio nĩ baba? Nĩ ndathambio. Niĩ nĩ mwangenia mũno. Nĩ mũrainĩra Ngai wega. Wakĩona Karangũ nĩ aingĩra. Nĩ ndĩmwĩrire nĩ aroka. Nĩ ũcio Karangũ. Haya, ndikũreka maikare hau. Karangũ ndũngĩikara hau. Itĩ ciao cina haha. Aimagarĩtio nĩ mũtungatĩri ũcio no itekũgwetete, acio angĩ me thutha wake nĩ ngũmagwetete. Mũgunyi. Oimagario nĩ mũtungatĩri Mũgunyi, oke okĩte na haha mbere. Joy Janet moke mokĩte haha mbere. Kairĩtu gaitũ moke mokĩte na mũtungatĩri tiga gũcoka thĩ, hena mũtungatĩri Mũgunyi. Ndũgamĩrie mũtungatĩri ũcio. Ũcio ĩĩ, ũkai nake, ũkai nake. Karangũ. Ũkai nake. Karangũ nĩ na haha. Nĩ haha ũguo. Nĩ na haha Karangũ. Ĩni. Handũ hega. Karangũ nĩ ngwathĩkagĩra. Na hau rĩ. Ĩĩ Karangũ ndaroneka wega. Ndaroneka wega. Ĩĩ ndaroneka wega. Nĩ ũbataire kuoneka wega Karangũ. Nĩ mũramuona wega? Nĩ mũrona kĩremba kĩa Mũgunyi? Ũguo Joy Janet no ũgũkaga gũkũ. Karangũ nĩ mangĩikara monekane wega. Haya, reke nguonie. Karangũ. Hau nĩ hega, hau nĩ hega. Ĩni. No nĩ ngwendaga harĩa mũno. Nona harĩa gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngwendaga mũno no nĩ agĩikare hau nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Mũgunyi. Na brethren. Ĩĩ, maikare hau ũguo. Mũgunyi. Rĩu aya me nĩ mũramuona wega hau ũguo. Nacio kamera ikamũmũrĩka ũkoneka atĩ gĩthomo gĩkĩ kagio yothe na gatũndũ kĩrĩa-inĩ kagio-inĩ na icibagaria na ici anga na andũ ciothe na gatũndũ na mang'u ciothe ci kũndũ kũrĩkũ gũkũ ci kũndũ gũkũ. Ndenda Kambũri atũinĩre rwĩmbo rũmwe. Kambũri watũinĩra. Ĩĩ nĩguo. Ngwenda Karangũ wa Mũra wĩharĩrĩrie. Yes. Na nĩ ũrona ũrĩa ahana, nĩ gũthambio ngũthambagio nĩ mwathani. Ĩĩ. Nĩwe ũgũka ũnjĩtĩre aini aya angĩ na ũgũtwambĩrĩria na mbĩrĩha na aini aya woka nao ũreke matũinĩre tũigue tũrĩ arathime. Githĩ tiguo? Yes. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kambũri. Yes. We wĩho. Njokere o rĩngĩ tũhũrĩre Mũbĩa karũhĩ rĩngĩ. Githĩ ndararuta wĩra mwega? Ona inyuĩ Ngai amũrathime. Cũcũ, niĩ ũratũma njonoke. Mũtumia ũyũ eha. Cũcũ wĩ harĩa. Nĩ mũratũma njonoke mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrainĩra Ngai. Mũgunyi, atumia aya nĩ marainĩra Ngai mũno. No mũndũ angĩrwo arũge kabaũ gaka augaga nĩ ahũma. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa ũguo mũreka. Brother Karangũ na Mũgunyi na Joy Janet, Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa gũka. Kũndũ gũkũ nĩ kwa mũtungatĩri kana mũthuri mũrata witũ ũhunjagia ũhoro mwega wa mwathani. Na nĩwe ũtwarikĩte na ithuĩ tuona nĩ wega nĩgetha tũke tũnyitanĩre nake. He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ndanona mũndũ mwaganu ena itua nda inene, eyaramĩtie ta mũtĩ mũruru harĩa imerero-inĩ. Ĩĩ. Ndamuonire ngĩhĩtũka nĩ tondũ wa ũrĩa egangaraga. Ndaria ũhoro wa Tobia na Senibalati arĩa twahunjĩrio haha nĩ mũhunjia, atĩ no hĩndĩ ĩrĩa ndacokire kũhĩtũka ngĩcoka gũcoka ho Mũgunyi ndakorire ndarĩ ho. Ũngĩthoma hau kĩanda haugaga atĩrĩrĩ, ngwenda ũrore wega mũndũ ũrĩa mũkinyanĩru, ũrĩa mũrũngĩrĩru, ũmũrore wega, atĩ ũcio ũhoro wake wa thutha nĩ wa thayũ, atĩ ona athiĩ mbĩrĩra-inĩ, ta thikĩrĩria haha, ona athiĩ mbĩrĩra-inĩ ndakariganĩra. Nĩ akaga kũriganĩra nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa maciaro marĩa atigire aciara kũndũ kũrĩkũ. Nĩ wega ndũgatuĩke mũndũ ũcio mwaganu, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahĩtũka nĩ tũkuonaga. No tũgĩcoka gũcoka ho, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ twacokire kũrania atĩrĩrĩ, kaĩ agĩire kũ? Ti kaĩ athire kũ? Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ kaĩ agĩire kũ? Tobia na Senibalati Arĩa twahunjĩrio haha ithuĩ no ithuĩ tũrĩũragia atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ magĩire kũ? Tondũ Ngai witũ nĩ atwehereirie Tobia na ũ na Senibarati. Ndĩrenda mũthuri ũrĩa ũnjĩkĩre rwĩmbo rũrĩa ngũkwĩrĩte. Rwĩmbo rugaga nĩ ũngenagia ũkangegia na ihenya, na nĩ wega mũke tũinĩre Ngai haha, tondũ rwĩmbo rũu githĩ tũtirũĩ ithuothe. Nũ ũngiuga atĩ ndarũĩ? Nũ ũcio ũngiuga atĩ rwĩmbo rũu ndarũĩ? Nĩ wega ũtũbangĩre na ihenya. No nyende rwambĩrĩrie. Ũkai haha pili haha. Ĩni. Tũhega volume. Kega. Tũhega volume mũthuri. Ga volume. Ĩni. No nĩ mwĩhoko wakwa. Tũhega volume. Nowe wiki ũmenyaga gĩikara thĩ na gĩũkĩra nĩ ũkagia tondũ nĩndũriganagĩrwo nĩ ũkeragia tũmĩra gakarĩte ĩ maguta nĩ wakaga gĩikarate mũruru ũtheragia tũmĩra gakarĩte ta riũa kwĩnyenda na gwetha na mbere na ndikuone ĩndacoka na thutha wakwa onarĩo niĩ ndigĩkuona ĩndarora na ũgotho harĩa ũrutagĩra wĩra ĩgakora wĩirĩte mwena worĩ ona ndimenye ĩnĩ ũkegia tondũ ĩndũnagĩrwo nĩ niĩ ĩũkegia tũmĩra ĩtakarĩte ta thahabu ĩ maguta nĩ wakaga ĩnjikaraga tĩ mũruru yatũmĩra gakarĩte ta riũa. Haya. Ĩni. Niĩ njikaraga ndĩ mũruru. Nĩ Ngai. Arĩa ndĩna ndikuone mbere yakwa ũgabuĩria na ndimenye ĩndageria gũceritha gũcaria atĩ nĩguo kuone itho rĩakwa rĩkanjuka tondũ nowe warĩũkire nĩ ũkegia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ ĩtheragia tũmĩra ĩthakarĩte ta thahabu ĩni maguta nĩ wakaga ĩtikaraga tĩ mũruru ĩhũtheragia tũmĩra gakarĩte ta riũa ĩnowe wiki ũmenyaga ũrĩa niĩ ndĩrathuguta ũgakĩtorania wega ũgatuĩria higo ciakwa ũthimaga na ratiri ĩrĩa njigananu wega atĩ nĩguo kĩmenye wĩkindĩru wakwa Ngai nĩ ũkegagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ ĩũkeragia ngamĩra ĩthakarĩte ta thahabu ĩ maguta nĩ wakaga ĩtikaraga tĩ mũruru ũtheragia ngamĩra Ndakarĩte ta riũa. Haya. Kahora. Rũcinĩ nĩwe ũharagĩrĩria kũrĩa na kũnyua tondũ niĩ ndingĩhota koragia ngiumaga na kĩcoka kũgũrũ gwakwa nowe koimĩke nĩũkegia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ ũkeragia kĩmĩra karĩte thahabu namo maguta nĩ ĩtikarate mũrundu ũkeragia kĩmĩra ndakarĩte ta riũa Magera kanua-inĩ gakwa nĩũkĩoĩ Menyaga hitho ciothe cia ngoro ĩno na ndũngĩkanio nĩũkegagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ ũgeragia kũmĩra ĩthakarĩte ta thahabu maguta nĩ wakaga ĩtikarate mũruru ũgeragia kũmĩra ndakarĩte ta riũa. Haya. Atia atia. Thank you, Move. Reke megarĩke hau, reke magarĩke hau. Haya. Reke megarĩke. DJ. Thank you. Asante, asante, asante. DJ. Arĩa mwĩ kanitha-inĩ hũrĩrai kambũri rũhĩ rwega. Asante sana. Thank you kambũri. Etiaragia ma. Onokorwo ndikugĩte nĩaroka nĩngũmenyaga karangwo agĩũka mũtungatĩri mũbinyi no nginya arĩkorwo ha hau ũguo tũtikĩmũrite rũhĩ rwega onokorwo ndikugĩte gacista ka Joy nĩ karoka nĩngũmenyaga Joy agĩũka gacista gake no nginya gakorwo ha mũtingĩkahũrĩra rũhĩ rwega na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe ndikwenda gũte mahinda ona hanini ngwenda tũnyitithanie hĩ citũ tũhũrĩre ndungata ya Ngai Karangũ wa Mũraya rũhĩ rwega rũhĩ rwega rũhĩ rwega rũhĩ rwega arĩkia haha gũka haha Karangũ wa Mũraya atũrehere Biriha na acoke atũrehere Joy Janet na atũrehere mũtungatĩri atwarithĩtie ũguo acoke atũcokerie apostle haha nĩgetha tũrĩkĩrĩrie hau hangĩ. Karibu sana my brother. Karibu sana. Mwathani witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya na ngakena mũno nĩ tondũ wa gũka kũndũ gũthaka ũũ, kũndũ kũnene ũũ, na nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno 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 mũno. Na ngwenda kũmwĩra wĩra ũyũ mũthakarĩtio ũũ wa mwĩrĩ wa Kristo ti wĩra wa tũhũ. Ndũngĩthakaria kwa Ngai ũũ nake atige mũtũrĩre waku ũtheri. Andũ arĩa Mwathani anathondekera mĩtũrĩre nĩ arĩa mambire kwĩima magĩthondeka gwake. Marĩkia hĩndĩ ĩrĩa onire ũrĩa ngoro ciao ciendete gwĩka wega, ateng'erire nake tondũ Ngai witũ ndarĩhaga wega na ũru, ndahana mũndũ. Arĩhaga wega na kĩ? Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ũyũ ti wĩra wa tũhũ, nĩ kũraura. Ĩtiguo? Na nĩ ũkuona nginya mũtumia ta ũyũ mũkũrũ okĩte keca. Ti wĩra wa tũhũ maitũ, ti tũhũ. Gũka kũndũ ta gũkũ gũthaka ũũ. Ngai witũ aromũrathima mũno. Nĩ ndĩmwendete mũno. Rĩrĩa mũrarĩ na harĩa hangĩ hetagwo atĩa? Ĩĩ, City Stadium nĩ mwanjĩtĩte maita maigana ũna na ndiahotire gũka, no mwathani kumbe endaga ngoka kũrĩ ũtukũ, na ndambĩrĩria gũka kũrĩ ũtukũ rĩu nginya kwĩ mũthenya nĩ mũrĩnyonaga maita maingĩ. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Koguo nĩ ndĩramenya twĩna aini aingĩ mũno. Thengiũ mũno mũbĩa Paul, Ngai akũrathime. Na ona my senior Kaburi, mũthuri wa kĩrathimo mũno. Na no igue nĩ mainaga wega, githĩ ndĩraina wega? Na mũtingĩmũhũrĩra rũhĩ rwega. Na njoke ndirikane atĩ nĩ nyonaga, nĩ nyonaga, nĩ nyonaga mũtungatĩri wanyu Apostle wa Rũingĩ ũyũ, ũyũ mũrata wakwa. Ndũkire rĩu rĩ. Ndirĩ nĩ mũrata wakwa mũno. Na rĩrĩa njĩrire ngĩmwĩra ona o kũrĩa ngakorwo, ũma nĩ atĩ nĩ ngatigĩrĩra nĩ ndeka atĩa. Na rĩu nyuma kũraihu ona kwĩna ndoro ĩno ti ya Nairobi, nĩ kũndũ tuma na gũkũ Mũrang'a, no nĩ ngũiguithĩkaga atĩ no nginya njũke, tondũ nĩ nyendete mũno mũno gũtungatĩra Ngai. Nĩ nyonaga mũrata wakwa Kaburi mena brother yake Simon makĩhunjia kũrĩa YouTube mũno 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 na Apostle. Na niĩ no njage, no mwage kwaga kuona comment ciakwa mũno, no nĩ thikagĩrĩria. Tondũ nĩ nyendaga kũmenya nĩkĩ gĩtũmi kĩa arĩa mekire mathiĩ. Macoka mathiĩ handũ maikaraga, maigĩrwo kamera mbere yao. Haha, haha noho. Haha kĩgongona. Haha noho tũrĩkayagĩra Ngai tũmũgetheire. Agatũrora ũguo akarora mũtũrĩre ũyũ. Abatara kũiguĩrwo. Akaiguĩrwo. Na kĩgongona. Ah, hũrai rũhĩ ũguo. Haha noho tũrĩkayagĩra Ngai witũ. Arora ũrĩa tũmũng'etheire. Gaka nĩ karegire kwaria. Caitani ndendaga kũigua ũguo tũrauga. No kĩgongona-inĩ nĩho. Haha noho hega. Haha herĩga gũka mũtumia. Thikĩrĩria njuge kiugo gĩkĩ kĩmwe kaba njage kũina. Herĩga gũka mũtumia haha kĩgongona-inĩ. Ambataga Shilo o mwaka o mwaka. Mwathani akĩrora mũtumia ũyũ akiuga na nĩma mũtumia ũyũ nĩ akirĩrĩirie mũno. Anyũrũragĩrio mũciĩ no ndarũagĩra mũciĩ. Mbara ũcio mũtumia ũrĩa ũcio ũcio mũtumia reke njokere kĩgongona-inĩ herĩga gũka mũtumia wanyũrũragĩrio mũciĩ akĩmenya mbara ici cia mũciĩ ndigũcirũĩra mũciĩ ngũcitwara kĩgongona-inĩ. Ta rekei ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthamia mbara yaku wahũrĩrwo mũciĩ ũtige kũrũĩra mũciĩ woke kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrũaga mbara citũ ciothe. Mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa onire mbara nĩ yaneneha akĩmenya nĩwona ũyũ ũranyũrũria aranyũrũrĩria mũciĩ no harĩ ũndũ atoĩ atĩ he handũ niĩ nyambataga hetagwo Shilo na hĩndĩ ĩrĩa ndambata hau ona angĩkorwo ndikũrũkaga na mwana nĩ njikũrũkaga ndĩna mwĩhoko mũnene atĩ kĩgongona kĩu gĩtikandiga moko matheri. Ngwenda kũmwĩra ũũ nyũmba ĩno nĩ nene mũno na nĩ ĩngĩraigirwo maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩigwo. Nĩ ũraigua? Twahota nĩ Eka arĩ we Shilo. Nĩ mũranyita? Gũtirĩ handũ hangĩ ithuĩ tũrĩthiaga. Ona mwaigua kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩokĩrĩrwo, mũtikanarũĩre mbara icio na kũu, cirũagĩrei haha. Tondũ kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa makaĩra Ngai wao mamũng'etheire. Ona mangĩgakuona ũng'ethetie, magũthekerere atĩ nĩ ũng'ethagia, we ũkamenya ti o ũng'ethagĩria, ũng'ethagĩria kĩgongona, na hĩndĩ ĩrĩa wakĩng'etheria maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Nĩ ndarĩkia mwathani witũ arogocwo. Oh, ndĩrerwo andũ, oh, we nawe ũkĩigire na thutha. Oh, aya meka meme. Ndĩmageithie. Ngwenda o kũmera ũũ. Nĩ kũndũ kũingĩ mũno. Na kanitha kwanja kĩmera gĩkĩ nĩ hũre mũno. No nĩenda kũmũria kĩũria kĩmwe. Inyuĩ nĩ mũkuĩte? Ithuĩ nĩ anga tũrakua? Rekei ndĩmũrie kĩũria gĩa kerĩ. Koguo kwĩ mũndũ ũmwĩrĩte atĩ mwĩhinge? Twakĩingĩrĩra mbara cia andũ angĩ mahenirio nĩkĩ? Andũ makĩhenio na kũrĩa maheneirio tũtiarĩ kuo. No thaa ici twambĩrĩrie kuga kanitha ciothe nĩ njũru. Ngwenda kũmwĩra kanitha ti njũru. Mũndũ ũmwe ahĩtia nĩwe wahĩtirie. Ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa mbara citũ irũagĩrwo. Nĩkĩo tũkire kĩgongona-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Twĩre mwathani atĩrĩrĩ, kũrĩa mwathani ũngĩrũĩra mbara cia kanitha ti na kũrĩa social media, nĩ haha kĩgongona-inĩ. Tondũ kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai wao mamũng'etheire. We ũratwĩrorera, we ũratwĩrorera, tiga kũingĩrĩra mbara ũtoĩ ũtoĩ kũrĩa yumĩte. Mwathani erire Simeoni Petero atĩ niĩ nĩ ngwaka kanitha wakwa igũrũ rĩaku na nginya ihingo ciakwa ngoma Asanibarato citigatoria kanitha ũcio. Kanitha ũrĩa ũgũtũra na kanitha ũrĩa ũgwĩtiria mbara ĩno no kanitha ũrĩa wakĩtwo kĩhumo-inĩ na igũrũ-inĩ rĩa Kristo. Na githĩ ti Kristo wakĩte kanitha ũyũ? Kanitha ũyũ mũtikamakio nĩguo. Ona hunjia arĩa othe marakua ngoro makauga anga nĩ megũtigana na ũhoro wa Ngai. Tigai gũtiga nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Aca. Kanitha wakĩtwo igũrũ rĩa Kristo na nginya ihingo ciakwa ngoma itingĩtoria. Kaũtoria. Ngai witũ aromũrathima mũno. Na tondũ nĩtũkũhunjĩirio mũno ũhoro wa Sanibalati. Ĩ? Na mũthuri ũngĩ wetagwo Tobia. Na Tobia. Andũ marĩ ananu mũno maugaga atĩ anga rũthingo no rũmomorwo nĩ mbwe na tio makĩte. Na ithuĩ to kũira. Ithuĩ to kũira. Tigai kũmaka nĩ arĩa matũiraga. Nĩ harĩa matoĩ ũrĩa Ngai witũ e mũnene. Monica, atĩ nĩ karangũ ũyũ ũrũgamĩte haha mbere yanyu. Na ithuĩ Ngai witũ ti mwega. Tarora mũtumia ta ũrĩa angĩathire kũ kũngĩ. Mũndũ ũgwethete gĩtĩ kĩaga. Acaria gĩtĩ kĩaga. Na gĩaikarĩrwo nĩ ũngĩ. Nĩ kũ kũngĩ angĩathire? Ithuĩ to gũkũ kĩgongona-inĩ. Tondũ haha nĩho Ngai atũgiragĩria maithori. Haha nĩho atwĩraga nĩ ngũkuoya rĩngĩ. Tigai kũmaka nĩ marĩa mathũkĩte. Haha nĩho tuoyagĩrwo rita rĩa kerĩ. Rũgamai na igũrũ twĩre Mwathani nĩ wega. Thank you. Tondũ hena rwĩmbo rugaga ona wahotanĩrwo mbara ciothe. Ũkaririkanaga nĩkĩ? Wakĩrwo waka kanitha wathakara ũũ. Ndakwĩra ndungata. Tũtirĩ tũraka. Ona nĩ harĩa mũndũ acaragia rĩrĩ kawaya ta thiĩ ũgũre waya ĩno. Tũtirĩ tũrambĩrĩria. Ona mic testing tũtirĩ tũrambĩrĩria. Tũtirĩ. Ti gwake already. Bado. Sorry, basi. Nĩ gwĩciria. Ĩno ĩra- Gwĩciria gwaka kanitha mũnene ũũ. Ĩno ĩrarĩ purani. Ũkamenyaga nĩ tha. Ĩrarĩ purani. Mũgunyi. Karangũ reke ngwĩre. Mũgunyi. Mwĩrĩ ũyũ waku ũgerete rithathi ikũmi na igĩrĩ. Bandwarĩte njera maita 52 makĩgeria kũnjũraga. We ndũngĩkua. Wanyita. Ndũgamaga ũguo makoria kamũndũ ka mũngĩkĩ gangĩtwĩra kĩ. Oye. Wanyita. Andũ makaga magaka kanyũmba ka mabati kanini ka 10 by 10 nĩgetha kwambe kagĩa cirika nĩgetha mongerere mabati. Nĩguo. No ũngĩthiĩ mbaa cia Nairobi ũthiĩ na barabara ĩno ya Moi Avenue na Rururi mũndũ athiaga bengi mũndũ ũtarĩ mũhonoku akoya rũni rwa mirioni mĩrongo ĩtandatũ ĩtandatũ 60 million akathondeka kĩrabu agathiĩ China akagũra itĩ akagũra TV nginya mũka ndanyuaga njohi no nĩ akoragwo na mwĩhoko nĩkanyua no we wĩtĩkĩtie Ngai wambaga gwaka kanyũmba ka mabati. Ndĩraugire nyambe njake nyũmba andũ moke. Mwathani arogocwo. Tarora rĩciria gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩandĩke na namba nene mũbĩa witũ. Wamba wake ũthiĩ bengi woe mbeca no korwo nĩ rũni wakĩre Ngai waku. Amen. Andũ nĩ megũka. Amen. Ndĩrona andũ makiuga maũndũ maingĩ makauga atĩ kanitha nĩ cikũgwa. Gũtirĩ kanitha ĩkũgwa. Amen. Gũtirĩ kanitha ĩkũhingwo. Amen. Kanitha cia mĩkora nĩcio cikũhingwo. Kanitha ĩtakĩtwo thĩinĩ wa mũthiringi wa Jesũ nĩwe ĩkũhingwo. Amen. No kanitha ĩrũgamĩtio nĩ Jesũ. Gũtirĩ. Nĩ kũgemia tũkũgemia. Na tũtigemetie. Amen. Gũkũ nginya ndona ngũrũthi. Ona njĩ waigua handũ ĩhithĩtwo tũthiĩ tũkaiye nĩ tũkũiya. Tũiye tũiye. Tũke tũgemerie Ngai. Tũke tũgemerie Ngai nyũmba. Atĩ mũndũ oka harĩa ndekũhunjĩrio. Aroka agaturia igua akainũka. Amen. Ĩno nyũmba ti ya kũhunjĩrio. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa gũka ũgakinyangithia magũrũ ũguo ũkauma ũgathiĩ. Amen. Amen. Haha ti hokora. Gũtirĩ mũkora ũkaingĩra mũrango ũrĩa. Gũtirĩ mũrogi ũkaingĩra mũrango ũrĩa. Amen. Ona ũngĩmũringĩrĩria. Nĩguo. Arĩkwĩraga aca niĩ ndĩna tũmĩhang'o Mũrang'a. Nĩguo. Gũka. Tondũ mwaki ũrĩa ũgoka na mũciĩ ũyũ. Hallelujah. Ngwĩre kĩndũ kĩmwe. Nyũmba ĩno ndĩrĩ yaitonywo nĩ mũndũ. Ndĩrĩ yakomborwo nĩ mũndũ. Kuma rĩrĩa yakirwo. Kuma 1930. 1930. Mami wanyu arĩ mũciari? Aca. Ĩ cũcũ wanyu? Tigana nake. Nyũmba ĩno yakirwo nĩ andũ metagwo Ayahudi. Na makaga tondũ nĩ merĩgagĩrĩra Ayahudi nĩ mekuma Israel moke maikare kũrĩa Kitale na Eldoret. Nĩkuo kwabangĩtwo. Na nĩkuo rĩrĩa gwacokaga Ayahudi mathiaga gũcoka kũrĩa 1948 mabangĩirwo gũkũ Kenya. Na ici ciakirwo ci cia kahũa, ci cia farming, na nĩo makire tondũ nĩ makumĩtie kũrĩma. Tondũ mokaga kwao. Kwao. Nyũmba ĩno yakwa rĩ, Kaha ũngĩmĩturia mũno tũngĩmĩthwathwa mũno nĩ ũkuona rĩtwa Ndũra wa Rũingĩ rĩandĩkĩtwo hau thĩinĩ. Yakĩirwo niĩ. Amen. Amen. Kĩrĩa ndĩrakorire gũkũ nĩ bairũ cia kahũa nĩcio ciraikarĩte gũkũ kuma 1938. Bairũ cia kahũa. Ciĩ haha nyũmba ĩngĩ ĩ haha. Nĩho tũratwara. Bairũ cia kahũa. Bairũ cia kahũa. Ti mũndũ. Niĩ nĩ mũndũ wa mbere gũkũ. Amen. Amen. Ũguo na maitũ atarĩ mũciare rĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkĩtwo. Amen. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩaku kĩhithe handũ. Ndũgakue ngoro. Wĩna kĩndũ Ngai akũhithĩire na nĩ egũkũnengera. Ũkĩona nĩ Karangũ ĩ gũkũ rĩ, Mwathani agocwo. Amen. Mĩaka ĩngĩ ta 10 ũngĩerire Karangũ nĩ megũkorwo na Ndũra wa Rũingĩ rĩ, nĩkĩakwĩrire aca. Ta maguta na maĩ. Ũngĩerire Kambũri nĩ marĩikarania na Warũingĩ kana Mũbea. Andũ arĩ mwega. Mũrĩ na niĩ ndiarĩ mwega. Ndiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha, gĩthondeka ngĩagĩra. Ndarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wamũiguĩrĩire tha, gĩthondekwa kĩagĩra. Sunday, Sunday, haha nĩ thaa 2. Sunday thaa 2, tũrĩthomaga haha. Na mĩeri ĩngĩ 6 kameme gagũtũra gũkũ. Amen. Mĩeri ĩngĩ igana? 6. Na nĩwe ũrĩkoragwo wĩ master of ceremony. Ona sasa. Na nĩndathiĩ gũikara thĩ. Ũrĩrai apostle rũhĩ rwega. Ndũkĩra rwĩmbo rugaga nĩ tha. Niĩ kana wĩna ruo mawũi Ngai. DJ. Uko na nĩ tha. N I T H A. Rwĩmbo rwĩtagwo nĩ tha. N I T H A. Ũi Ngai, ũi Ngai. Ũi mũgunyi ndũkuhĩrĩrie ũrĩa Ngai. Njĩtagwo K A K A R A N G U. Njĩtagwo ĩni. Ũkĩra. Aha. Ngihe volume. Aha. Wapi kelele ya Yesu we? Nĩ wega mugererie. Aha. Koni watosu moto meza meza atati ikamina koroga mane Wĩra wahotanĩrwo mbara maitũ wahotanĩrwo wa wĩra mwĩre mwĩre acũngĩ wahotanĩrwo mbara Asante. Rũgama ũguo. Rũgama ũguo. Rũgama. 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 Ah, Pikelele bila maina. No, see you like Gũtirakwĩra wĩhinge. Aya, bila maina. Asante. Wow, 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 wow. Mwathani agocwo agocwo rĩngĩ o ta ũrĩa mwaigua njĩtagwo Joy Janet we mũgarũri rũgano. Riboti ĩno hetwo ewe mũgarũri rũgano karo ewe mũcenjia wa rĩtwa ewe mũgarũri riboti cia andũ othe. Isaia nĩatũmirwo athiĩ. Isaia nĩatũmirwo athiĩ kwĩ Hezekia akamwĩre nĩharĩ thĩna nyũmba yake ihinda rĩake rĩa gũkua nĩ rĩkinyu. Hezekia nĩkũhoya Mwathani ũririkane kaũndũ kamwe meka Jehova ũkĩigua kĩrĩro gĩake ũkĩmuongerere na mĩaka ĩngĩ ikũmi na ĩtano. We Ũkĩmwĩra oya kĩbarĩ na ũtware. Wapi kelele ya Joy Janet? Wapi kelele ya Kameme TV? Asante sana, asante sana. Munjitikirie na ihenya tuhe muini witu twendete witagwo Mugunyi Paul. Wapi kelele ya Mugunyi Paul? Wow, wow, wow. Horai Mugunyi Paul wega. Na twi aero twende, twende DJ. Haya. Haya. Volume, volume. Jehova Thank you. Mehia makwa nĩnjaririe na mũgambo akĩnjĩra ndikamakĩona kana ndĩtigĩre wĩtangarĩkĩona ndigwĩthĩnia tondũ Ngai we nĩathanĩte kũiga thĩna ũnjeherere no ngathĩka torĩa ndumayo na gũtherie kũra. Wapi kelele ya Yesu? Na rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda gwĩta Apostle Dura wa Ruingi nĩgetha oke atũhoere na Ngai witũ aromũrathima mũno. Oyai moko na igũrũ ũguo. Akorwo wakenio nginya nĩ arĩa magũtũroragĩra me mũciĩ kũrĩa gwa Kameme TV, ugai marathimwo. Ugai marathimwo. Na nĩgetha mũthenya wa Sunday magoka haha kĩgongona-inĩ, makaribishei, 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 Tukinyia hau tukinyite nduma ũhoti witũ, nduma hinya witũ, ti mbeca citũ, ti ũrĩa twagĩrĩire, tondũ ona tũtiarĩgĩrĩire kũrũgama mbere yaku Ngai, no nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtanyĩte ngoro-inĩ citũ, mĩĩrĩ-inĩ itũ na meciria-inĩ maitũ, ũgatũhe kĩgongona gĩkĩ atĩ mũndũ wothe ũgoka haha nĩ akarathimwo. Baba, ndarũgamia ihoya rĩrĩa rĩarũgamirio nĩ Solomoni rĩrĩa akire kĩgongona, atĩ andũ aku mangĩgakorwo mehĩtie, mangĩgakorwo manyitĩtwo nĩ mĩrimũ kana manyitwo nĩ ing'ũki, moke nyũmba-inĩ yaku mahere mehia mao, moe moko na igũrũ, Ngai baba nĩ ũkamaigua. Mangĩgakorwo mena ng'aragu kana mena thĩna, moke nyũmba-inĩ ĩno Ngai baba nĩ ũkamaigua. Mangĩgakorwo marĩ arwaru, marĩ na thĩna, magoka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai baba nĩ ndagũthaitha tu ũkamathikĩrĩria. Mangĩgoka mahere mehia mao, magwĩte na magũkaĩre, baba ũkamaigua tu na ũkamateithia. Mũndũ wothe ũkaingĩra nyũmba ĩno baba oke na thĩna wa mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ, baba ũkamũikũrũkĩra tu na ũkamũteithia, ũkamũhingũrithia. Reke kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke thuna ya ũthamaki waku Ngai. Reke kĩgongona gĩkĩ baba gĩtuĩke harĩ inyuĩro rĩa maĩ ma andũ mothe a thĩ ng'ima. Reke maingĩre ndege-inĩ ciao, maingĩre barabara-inĩ ciao, magoka gũkũmathĩra haha baba, magoka makanyita na moko, mambararie moko mao na igũrũ, mauge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũkĩrorotherema baba, rathima ndungata ici ciaku Ngai, rathima mũbea, rathima ngarangu na andũ acio ũngĩ baro nginya kambũri na ndungata ici ciaku ciothe cirĩ haha Ngai. Reke matenderũkagĩre maguta-inĩ ma ũthamaki waku, reke makuonage hingo ciothe. Ona aya maratwĩrorera TV-inĩ ciao, aya maratwĩrorera thimũ-inĩ ciao, aya marĩ mũrũraya rwa America, rwa UK, rwa Europe, Asia na kũrĩa guothe marĩ baba, maririkane tu, marathime. Mũndũ wothe ũrathimĩte wĩra ũyũ, ona arĩa megũcoka kũrũgamĩrĩra programu ĩno na kũmĩsupport baba, mahingũrĩre mĩrango, nĩ amu nĩ ũtwĩrire ĩno nĩ thama. Nĩ twathama kuma kũrĩa tũrarĩ, nĩ tuoka bũrũri-inĩ werũ, nĩ tuoka Bethelo kũrĩa twacemania nawe. Nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndahoya na gwĩtĩkia. Mũndũ nĩ auge amen. Mũrĩ andũ arathime. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũrĩ andũ akĩ? Na wagĩkorwo nĩ ũramenya wĩ mũrathime na nĩ ũgũkuĩte sadaka, nĩ ũgũkuĩte kĩndũ gĩaku kĩa igongona, igĩrĩra haha mathabahu-inĩ maya, igĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twerwo nĩ karango gĩkĩ, ĩno ti kanitha. Gĩkĩ nĩ kĩ? Gĩkĩ nĩ kĩ? Harĩa ũrĩũkaga ũgaturia maru na ndũkahoerwo nĩ mũndũ, no ũkaumagara wĩ mũrathime. Mũrathimwo ndungata cia Ngai. Ngai amwende. Na nĩ ngwenda gũkũ mũgũtue gĩikaro kĩanyu gĩa kerĩ. Nĩ njũĩ gwĩ kũrĩa mũthiaga, ĩ tondũ nĩ mũkĩohete kĩremba, nĩ mũthiaga Garu. Baba nĩ ndamũthaitha tu na mũtũhoere o Friday tũkage haha na tũhoere andũ a Kameme nao matwĩtĩkĩre o Friday tũthiĩ mwaka ũyũ wothe handũ harĩkũ, tondũ nyũmba ĩno nĩ ĩkũneneha rĩ, ĩnenehe mwena ũcio, ĩnenehe mwena ũcio, ĩnenehe mwena ũcio rĩ, tuoka gũkũ tũrathime, tũtue itũra rĩrĩ na tũtue itũra rĩrĩ ithingu. Mwathani agocwo. Nĩ inyuĩ njetereire. Mũngĩrĩ gwĩka ũguo mũigĩrĩre haha na nĩ mũkũrathimwo. Mũndũ ũkwenda bahasha nĩ ũndũ wa kũrũgama na Friday ĩno, kũrũgama na programu ĩno ya Kameme tuma ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ ndĩrenda kũgĩa na partners arĩa mekũrũgama na kĩ? Na programu ĩno, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na tũtuĩke a kũrathimwo. Hallelujah. Ona mwana nĩ ahothwo nĩ arehwo kĩgongona-inĩ. Yes, igĩrĩra hau. Igĩrĩrai hau nĩgetha mũtuĩke andũ a kũrathimwo. Igĩrĩra tu, igĩrĩra hau, igĩrĩra tu hau, hau, hau ũguo. Ũkaigĩrĩra hau. Harĩa ũrĩ hau, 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 igĩrĩra hau. To nginya ũke mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Ndĩrenda ũgĩe na kĩrathimo gĩa kĩgongona gĩ ũkĩre, ũkĩre kuma kũrĩa. Ah, thank you sana, thank you. Kameme, thank you. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you all for coming. Na next Friday, ndamũthaitha o mũndũ oke na andũ ake ikũmi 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 tũthiĩ na mbere na gũtuĩka kĩrathimo. Yes. Thank you. Thank you. Oh yes. Barikiwe sana. Hata CEO wako hapa. Barikiwe sana. Yes. Ona ni no gũgĩkĩruta.